Ĩĩ, kaĩ we ũkĩrĩ ũ mũcokanĩrie na Ngai, nyũngũ ndĩngĩũria mũmĩũmbi wakĩnyũmbire ũũ nĩkĩ? Nũ ũcio ũngĩrega gwĩka ũrĩa Ngai amwathĩte? Nĩ wega wĩkunye gũtũ wĩrute na Firaũni. We wĩtagwo ndũrĩ wake nĩwe ũgatuĩka wake, mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwende atuĩke mwendwa wake, mũndũrũme ũrĩa mũmene atuĩke mũriũ wake, mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ mũhiku atuĩke mũthuriwe. Gũkũ nĩ mĩta Amen. Nĩ weka wega mũno nĩ kũndirikania tondũ nĩ ũguo twakiugaga nginya tũkiugaga gũkũ nginya gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na ngwĩraga thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga. Nĩguo. No kũgathĩrĩria Ngai tũmũgathagĩria tũkauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka. Atũmaga kure agatũma kware, atũmaga kũgĩe heho agatũma kũgĩe ũrugarĩ, atũmaga kũgĩe ng'aragu na agatũma kũgĩe bũthi, atũmaga kũhũtwo na agatũma kũhũnwo, atũmaga gũkuo na agatũma gũtũrwo muoyo. Nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ ũhana ta ũcio tiga Ngai wa Iburahĩmu na Isaka na Jakubu we wiki? Thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ũtũcĩre, ũtũraikĩre, ũtwandĩkĩre thamanji, ũtwĩre mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ĩthiĩte wega. Rwĩmbo rũu ndakũinĩra nĩ rwĩmbo rwerũ mũno rwa Daniel Kabori. Thiĩ channel-inĩ ya Kambori Songs wandĩke mwendwa wake nĩ ũkũrũkora kũu. Nĩ lyrics rũtirĩ rũma video. Kambuni ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ kambuni ya Rimavest. Kambuni ya Rimavest nĩ endia a mĩgũnda na ndĩrakwĩrire mĩgũnda ya Rimavest ĩ kũrĩa Malindi. Mũgũnda ĩka ĩmwe marakwenderia ciringi 350,000 ũkaruta ciringi 50,000 deposit. Balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Kambuni ya Rimavest ĩna plot cia 50 by 100 marakwenderia ciringi 99,000 deposit ũkaruta ciringi 25,000 balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Na ndĩrakwenderia mĩgũnda ya Rimavest nĩ marakwenderia mĩgũnda mĩhande matunda mangoes kana maembe na mũgũnda ĩka ĩmwe ũrakua mĩtĩ 50 na o mũtĩ ũrakua ũraciara matunda 1,000. Ndĩrakũria wĩke ithabu rĩu ũnjĩre o mwaka ũrĩthũkũmaga mbeca cigana na warĩkia kũrĩha balance ũkaheo title deed yaku tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Inyuĩ mũigithĩtie Ngai aromũrathima, inyuĩ mũtaigithĩtie mũthiĩ na mbere na kũigithia. O mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, a guka, a cũcũ, a tata, a mama, a mami na a baba, atumia aitũ, atumia arata aitũ, our sisters and our brothers. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Joyce. Pastor Joyce no anga akĩrĩ hĩndĩ oka rĩa mbere, githĩ ndũrakĩririkana? Ĩĩ, ndirĩ Warĩ mũgeni. mwambĩrĩria wa gĩikaro gĩkĩ. Ĩĩ, wa wĩra ũyũ. Ngai akũrathime. Amen. Niĩ mangenete reke ngwĩre. Nĩ njũĩ. Tanyitĩrĩra ũritũ gathuri. Amina. Joyce tũkĩambĩrĩria mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga actually arĩ mũgeni wa kĩndũ wa kana kana wa gatano na Joyce nĩ ndirikanaga tũgĩka interview ya Joyce hĩndĩ ĩyo tũtanamba kũingĩra mĩtambo-inĩ Joyce nĩ ahoire mũno na akiuga mĩtambo ĩno Ngai aromĩrathima na Joyce nĩ akoretwo akĩhũrĩra thimũ na nĩ tũkoretwo tũkĩhũranĩra thimũ nĩ ũndũ wa gũcoka gwake gũkũ mĩtambo-inĩ na agĩũka nĩ okire na mũgeni ngwenda makũgeithie ĩĩ o mũndũ akwĩre rĩtwa rĩake Joyce akũririkanie wona akũririkania rĩ hau hangĩ nĩ ngũkuonia na tũgwĩka according to Americans rules maugaga ladies first no according to Kenyans rules nĩ men first gũkũ ti America no igua Ĩĩ, tũtingĩthũkia uge wa mwandĩki. ĩĩ ũrĩa nĩ uge wa mũthũngũ nĩgetha wĩtĩkie gũkũ nĩ ithuĩ tugaga rĩ tũrambĩrĩra na arũme Tikĩrĩ ũndũ kana mũnene nĩ ũrigagia Nĩ kwega nĩ kwagĩrĩire andũ magateithio arĩa magĩrĩire gũteithio na tondũ mũthuri nĩwe mũgeni mũno Joyce rĩ ndũreke ambĩrĩre Tũgeithie. Ĩĩ auge marĩtwa make. Amina. Yes. Mwathani agocwo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nĩ njoketie ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ĩĩ. nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ kĩna Ngai. Yes. Na nĩ ndakenio nĩ kĩambĩrĩria Ĩĩ. atĩ gũkũ nĩ kwa Ngai. Yes. Na gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo twĩ kwa Ngai. Yes. Mũhunjia Dani Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ndakenio nĩwe Ĩĩ. na ona gwata gũkorwo ndĩ gũkũ. Yes. Mĩtambo-inĩ. Ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Yes. Na nĩ kiugo. Na nĩ kĩigĩte. Yes. Na mũthikĩrĩria witũ kũrĩa guothe arĩ. Ĩĩ nĩguo. Njĩtagwo Njenga. Njenga. Mũhunjia Njenga. Yes. Kana John. John. Wa Wakaba. Wa Wakaba. Wa kuma kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Oh yes. Na nĩ nyenda Mwathani. Amen. Na ngacokeria Ngai ngatho mũthenya ũyũ. Yes. Nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria. Oh yes. Na hamwe na kũrehwo nĩ ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai Joyce. Yes. Ndungata nyendete mũno. Oh yes. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria. No na gũtũhe kanya gaka. Ĩĩ nĩguo. Ngai ararorathima mĩtambo ĩno. Amen. Na atuĩke nĩwe kĩambĩrĩria. Ĩĩ nĩguo. Na kĩrĩkĩro. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Amina. Ngai akũrathime mũno John. Amen. Onawe. Amen. Ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩguo. Kana ũrĩa wĩtarĩte. Nĩguo. Arokũhingĩria. Amina. Na akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Amen. Twĩ haha he Joyce. Yes, Bwana Yes. Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Amen. Rĩu ndũĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ twakĩarahũrire tũkiuga na nĩguo ngwenda wĩke Bwana Yesu atukuzwe sana, apigiwe kelele na vivinjo na shangwe. Au, apigiwe keyboard. Ciothe ciothe ciothe. Amina. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri Ĩĩ, kana nĩguo. mũthikĩrĩria wa Nĩkĩo Kĩigaga Oh yes. TV. Yes. TV ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtamba mũno Ĩĩ, nĩguo. na mũrurumo mũnene mũno. Amen. Nĩ ciugo twaririe tũkĩratha. Ĩĩ, Na nĩ nĩguo. ma kĩrathimo wanjĩ tweranire kĩrathimo kĩ bata kwĩ mbia. Ĩĩ, nĩguo. Mũthuri ũyũ nĩ akũrathimithia mũno. Amen. Na nĩ twahoire mĩtambo ĩno mũno. Amen. Niĩ njĩtagwo Pastor Joy Nyambura wa Mwangi kana Joyce kana Joythi. Ĩĩ. Mbuzi anjĩtaga Joythi Ĩĩ, tondũ Joythi. tũkiumĩte matũra mamwe. Na ũndũ ũyũ nĩ ũngenetie mũno. Ĩĩ, nĩguo. Na rĩrĩa rĩu ndĩratuĩkire nĩ ngũka tondũ nĩ ngoretwo ngĩkurakurwo gũka Ĩĩ, nĩ ũrĩa mũno. gũkoretwo gwĩ Mũno kwega mũno mũno gũkũ. mũno. Ĩĩ. Ngaiga njũke na mũhunjia mũrata wakwa nyendete mũno. Ĩĩ. Na nĩ tũgũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Na tũtanamarĩrĩria ndũkĩreke tũhoe tondũ gũkũ nĩ kwa Ngai. Amen. Nĩgetha ciugo ihingie Amen. atĩrĩrĩ, Nĩguo. gũkũ tũgathagĩrĩria Ngai, twaragia ũnene wa Ngai, Amen. na twaragia maũndũ ma Ngai. Amen. Gũtirĩ maũndũ ma mũndũ ũngĩ twaragia. Amen. Gũkũ tũtiragathĩrĩria kĩama o gĩothe. Aca. O tiga kĩa Jesu Kristo. Amen. Reke tũkĩhoe nĩgetha tuoe raini. Amen. Nĩgetha tũkĩheo raini nĩ Ngai nake director wa Nĩkĩo Kĩigaga atũbange gũthiaga atĩa Yes. nĩgetha ndereti ĩyo ĩkĩgĩe cama. Amen. Ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku. Amen. Mahinda maya ma mĩaraho Mwathani. Amen. We wĩ Ngai mahinda mothe. Amen. Ngai witũ wĩ Ngai. Amina. Na nĩkĩo kwara nĩgetha tũmenye wĩ Ngai. Nĩguo. Ira nĩ kũratindire na heho. No ũmũthĩ wareka kware. Amina. Tũmenye we nĩwe Ngai mahinda marĩ mothe. Nĩ ndagũthaitha tondũ nĩ wetĩkĩra tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, thĩinĩ wa TV ĩno ya Nĩkĩo Kĩigaga. Amen. Ciugo iria tũkwaria. Amen. Ngai witũ twarie ta Daudi, Amina. ciĩtĩkĩrĩke nĩ andũ aku. Amen. Ũndũ ũyũ Amen. ũteithie mũndũ. Amen. Nĩ kũrĩ mũndũ ngoro ĩkũinamĩte kana akorwo nĩ hinya. Ĩĩ. Ithe witũ twamwĩtĩria hinya. Ĩĩ. Tũkĩrĩkia programu ĩno, Ĩĩ. ĩcenjie mĩtũrĩre ya andũ. Amen. Na makene moige atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ kũrĩ ũndũ maiguire na mateithĩka. Amen. Ũgĩtũhũthĩre ithuothe tũrĩ atatũ, Ĩĩ. ũrĩa tũkwaria ũndũ ũcio ũkũgocithio. Amen. Namo maroho marĩa mokaga, Ĩĩ. makarehe iremithia, ona magatũma andũ marigwo nĩ ũrĩa mekuga, roho ũcio nĩ twaũkũma. Amen. Twetia flow ya ciugo, Amen. na wĩkĩre ciugo thĩinĩ witũ, Amen. na maroho-inĩ maitũ, Amen. twarie wendi waku, nĩgetha ũgocerwo thĩinĩ wa programu ĩno. Amen. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Nĩguo. Amen. Na gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga Ngai atoĩ. Na ngwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ kwandĩke. Nĩ kwarĩ kwandĩke. Ĩĩ, mũthenya wa ũmũthĩ warĩ ho. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ John, Nĩguo. atĩ ona atanomba ngũmba cia kũmba bũrũri. Ũguo nĩ kuga kwenja mĩthingi, Nĩguo. gũita kagoto, Nĩguo. mabundi, mũndũ atanaka. Maũndũ marĩa. Atĩ Ngai ona atanomba ngũmba cia kũmba bũrũri, hĩndĩ ĩrĩa ĩno thĩ ĩtarĩ nyũmbe, we warĩ o kuo. Amina. Nĩguo maugaga hau thĩ. Nĩguo. Tigana na Jeremia. Aca. Jeremia augaga atĩ itanethũnga. Ĩhĩ. Nĩ atanomba ngũmba cia kũmba bũrũri Joyce. Nĩguo. Ithuĩ twarĩ o kuo. Nĩguo ma. Ũguo tũtirĩ ageni handũ haha Aca. nĩ tondũ wa hinya wa Kristo. Nĩguo. Tũtirĩ ageni handũ haha Amen. na tũtirĩ ageni gũkũ thĩ. Nĩguo. Thĩ nĩyo yatũkora. Amina. Ithuĩ twarĩ kuo. Kĩambĩrĩria. Na tũgerekanagio na nderi. Ũguo wĩigue wĩ mũciĩ. Amen. Handũ haha ndũrĩ mũgeni naho. Nĩguo. John. Amen. Warĩ kuo. Ndarĩ kuo. Handũ haha nĩho handũ haha nĩho hatũkora. Amen. Nĩ ũranyita Joyce? Na we Ngai arokũrathima mũno. Amen. Ĩĩ. Ciugo icio ndaria ciumĩte ngoro. Ĩĩ nĩguo. Na niĩ gũkũ mũndũ oka na mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũtinoka kuga atĩ anga ndahũrirwo nĩ mũthuri wakwa ngĩgũthwo cuma ya nda, ti anga mũthuri mũtumia wakwa njinire na maĩ. Ah, ũmũthĩ tũtinoka atĩ kũruta mawĩira ma ũrĩa mũndũ onete thĩna. Ũmũthĩ tuoka kwaranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maandĩko mangĩ maugaga aranagĩriai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mamũhinyagĩrĩria, nĩgetha mũhingie watho ũrĩa Ngai augĩte. Amen. Amen. Ũguo mwĩroreri witũ, ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna show ndathime, na tũgũcenjia routine kidogo. Tũgũkorwo tũkĩaranĩria mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa Ngai egũtũteithia. Amen. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũthingu na nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩrĩa Joyce ahoya ihoya, auga atĩrĩrĩ, atĩ kaũndũ kau nĩ kangenia mũno, atĩ ndũkareke twage ciugo cia kwaria. Ithuĩ tũrĩ atatũ. Ũguo no tũikare haha twage ciugo. Nĩ wathikĩrĩria? Ũguo ciĩna mũheani. Ĩyo nĩ point nene mũno, gathuri. Ĩĩ. Ũguo no makorwo ona marĩ andũ 10 na makorwo makĩrĩtwo nĩ tũhũ. Ciugo ciage. Ciugo ciage. Ũguo mũigue mwĩ mũciĩ, Ngai mũrathime. Nĩ tondũ wa ũguo mweka wega nĩ gũka. Joyce, ngwenda ngũnengere rũa. Ũrĩa ũkwenda twĩke nĩguo tũgwĩka. Nĩguo nĩguo. Nĩgetha tũkaribishe mũgeni witũ, wenda tũthome maandĩko, tũthome. Tũgũthoma. Twambĩrĩrie. Nĩguo tũgwĩka. Mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga. Ĩno nĩ mĩtambo ĩrĩa Ngai ateithĩtie. Na kuona mũtungatĩri to nĩ egwĩta andũ atungatĩri na igue meigue marie ũrĩa Ngai ekwenda. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũtĩi Ngai. Niĩ wa mbere nĩ ngwamba gũgũcokeria ngatho, njuge Ngai akũrathime. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ njũhĩgĩtio nĩ haha itanatonya point-inĩ ciakwa. Mũthikĩrĩria werwo tuoka kwaria maũndũ, tũtinoka kũrĩra ũmũthĩ, no nĩ tuoka kwaria ciugo cikoretwo ikĩrigithia andũ. Tũkũmũhe anja ũmũthĩ. Na nĩgetha ũmenye Ngai nĩ kũrĩ andũ eguragia thĩinĩ wao, na ciugo cia kũhorerania. Ũguo gũthũngũtha mũno kũrĩa ũthũngũthĩte nĩ ũkũhorera ũmũthĩ. Nyambe njokerie mĩtambo ĩno na maũndũ merĩ. Niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo nĩ harĩ program wekĩrire yarĩ very tough. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo, mũndũ akĩitũrũra tawe, akiuga tũngĩruta roho atĩa ũyũ ũikarĩire gwitũ mũciĩ. Mũthuri ũrĩa wahonjire wanyitĩte ngũkũ, ndiaiguĩte ũguo kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Arabu no ũrahonji mũtumia ũngĩ ũrendaga andũ ao maiguane. Nĩ mĩtambo ĩkoretwo ĩna ũrutani wa igũrũ mũno. Ndũrĩ haha oro ũguo, wĩho na ũndũ wa wega wa Ngai. Rĩu ũndũ ũrĩa watũrehe haha nĩ twaranĩrie, nĩgetha andũ mamenye kwaria ti gũtua cira, kwaria nĩ kwendana. Tuoka kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũguo bũrũri ũrona ũgĩthiĩ na ũguo ũrona andũ atĩ tũkĩyumbayumba, tũkĩyumbayumba, andũ magakorwo matiraerewa nĩ atĩa. Tuoka kũmwĩra atĩ bũrũri Ngai nĩ aracugurĩka ithenya-inĩ ritũ. Ngai nĩwe ũnyitĩrĩire bũrũri. Na tuoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgũka ũgũka, ndiũĩ kana nĩwona ki program ĩno yaku ya Nĩkĩo Kĩigaga. Ũguo nĩguo gũgũikara. Nĩ gĩkwĩiga, tondũ mwene ithuĩ nĩ egũtũma kĩige. Amen. Na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndama ya mwathani nĩ ĩrĩkĩtie gũtema njĩra. Already. Already njĩra nĩ hingũku. Tondũ ti ũndũ wa kanitha, na nĩ ũndũ wa andũ arĩa mataramenya nĩ atĩa. Andũ nĩ marathĩirwo maũndũ maingĩ, na andũ nĩ merĩtwo maũndũ maingĩ, na andũ nĩ merĩtwo maũndũ matiganĩte, no tuoka kuga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ aracugurĩka ithenya-inĩ ritũ. Amen. Gĩtama kĩa Ngai, bũrũri wĩna Ngai, na nja ya bũrũri ĩna Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka. Maũndũ marĩa mothe mwĩrĩtwo nĩ sawa, na marĩa mũiguĩte nĩ sawa, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekwendithia andũ mwena ũrĩa mekũrora. Na Ngai nĩ ekwendithia andũ mende mũthamaki. Ũguo tũtinoka kwarĩrĩria mwena ona ũrĩkũ, no toka kwarĩrĩria Ngai. Tuge bũrũri wĩna Ngai, mũthamaki nĩ wa Ngai, ithuĩ tũrĩ a Ngai, no nĩ tuoka kũregana, tũtikũherithĩka. Mwathani erĩga atĩrĩrĩ, mũtikũrwo nĩ hinya, na tũtikũherithĩka, na tũtigũthinĩkana, tondũ twĩna Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ andũ maraigua atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ng'aragu ĩroka. Tũtikuna ng'aragu ĩngĩtũkora, tondũ nĩ tũherete. Amen. Nĩ tũrĩkĩtie kũherera Ngai, na tũkamenya atĩrĩrĩ, bũrũri wĩna Ngai. Amen. Ũguo tuoka kuga atĩrĩrĩ, nĩ In short, tũgũthoma kiugo kĩa atĩrĩrĩ, nĩ gũte Ngai ũthamaki ũrĩa ũkũingĩra rĩ, nĩ wa gũteithũrana. Ndiũĩ kana nĩkĩo kiugo kĩega, gũteithũrana nduma na ũtheri. Nĩ kũrĩ na ũthamaki ũroka wa gũteithũrana nduma na ũtheri, nĩgetha bũrũri ndũgathiĩ Babuloni, na nĩgetha ndũkainamĩrithio mĩhianano, tondũ nĩ kũrĩ andũ mareka maũndũ matarĩ mega, na tha cia Ngai no imaikũrũkĩrie. Tũka kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ na ũthamaki Ngai ekũrekereria ũke wa gũteithũrana. Reke ngwĩre, nĩwona ũguo ugaga gũtĩithia Ngai, rĩu nĩ hĩndĩ program cia gũtĩithia Ngai igwĩtĩkĩrĩka. Amen. Nĩ hĩndĩ rĩu ũgwĩtĩkĩrĩka. Na haha nĩ harĩ ũka andũ maimenĩte kũnene mũno a bũrũri moiga tuoka gũkũ gũtĩithagio Ngai. Amen. Nĩkuo tuoka. Ĩĩ, nĩguo. Ta tũthome rĩrĩa andĩko rĩrĩ nĩgetha rĩtũhe njĩra ĩ. Ĩrehe. Thĩinĩ wa Maraki, ndiũĩ kana nĩ ndũĩ rĩu niĩ ndĩ waithomana, thĩinĩ wa Maraki 3:18. Rĩu ĩno yaku wethaga Maraki atĩa? Maraki 3. Maraki 3:18. Maraki 3. 3 18 nĩ hau. Ũraha Nĩ ngũthomere. araria ũhoro wa rĩrĩ, wa mũndũ gũtathoma 18 thĩ 18. 18? Ĩĩ. Oyo tu iki. Ĩĩ, thoma 18. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ Maraki 3:18. 18. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ mũgacoka kuona ngũrani ya andũ arĩa athingu na arĩa aganu. Amina. Nĩ mũgacoka kuona ngũrani ya andũ arĩa athingu na andũ arĩa aganu. Ũthamaki ũrĩa ũroka nĩ ngũrani ũrarehe. Kĩgongona kĩrĩa gĩkũhandwo Kenya, nĩ revival nĩ ĩranjĩrĩria gũka. Haha nĩ he mũthamaki rĩrĩ mbuzi, to wĩ mũthomi Bibilia. Ũyũ nĩ mũthamaki, nĩ mũthamaki warĩ, wa, wa, nĩ mũthamaki warĩ Ngai kwĩrĩra andũ tha ciake. Tũtikũninwo tondũ tha cia Ngai ci Nĩguo. igũrũ ritũ. Na ihinda rĩa Ngai kũgacĩrithio nĩ rĩkinyĩte. Na ihinda rĩa kanitha kũgĩa na mũgambo nĩrĩo rĩrĩ. Mahinda maingĩ kanitha nĩ ũkoretwo ũtarĩ na thauti, no ihinda rĩa kanitha kũgĩa thauti nĩ rĩgũkinya. Gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũrehe distinction. Nĩ weyo ĩ, nĩguo kũgĩa na mũhaka wa andũ arĩa maratĩĩa Ngai na arĩa matatĩaga Ngai. Oh, yes. Nĩguo. Ũguo nĩguo kũgĩa na ũndũ wa kuonania atĩrĩrĩ, nake Ngai ndakĩmbakagi mwena ũrĩa atarĩ. Nĩguo. Ngai nĩ ekũmbaki mwena ũrĩa arĩ. Nĩguo. Nĩ gũkĩrĩ na mwena ũrĩa Ngai egũgĩtwathĩrĩria. Nĩguo. Tondũ nĩ Ngai wĩ mwena ũrĩkũ? Nĩ mũhaka ũroka kũgĩa. Nĩ ũthamaki wa nduma na ũtheri irateithũranwo. Na bũrũri ndũkũinamĩrĩra mĩhianano rĩngĩ. Nĩguo. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũkwambarario nĩ Ngai, gũkũma Ngai iria ikoretwo ikĩambarario. Kwananga Ngai iria ikoretwo ikĩambarario. Nĩguo. Tondũ andũ nĩ manyararithĩtie Ngai. Na makaga gũikara ta kiugo kĩa Ngai. Ta thoma rĩrĩ nĩgetha ũngĩtama kĩu kĩare, thama, thama, thama nĩ Exodus. Thama. Thama ĩ. Etha hau nĩ ũkuona Ĩno thama. thama. Ĩ, thama 8:23. Thama 8. Ũguo tuoka kwaria ũhoro wa rĩrĩ. Nĩguo. Maũndũ marĩa mũndũ arĩtie, wĩ mũthomi wa Bibilia ũtanathoma thama. Ĩ nĩũĩ kwĩ maandĩko maigaga thĩinĩ wa Mathayo, kiugo gĩothe gĩtaimĩte thĩinĩ wa kiugo gĩothe, every idle word, you will give an account. Kiugo gĩothe gĩa tũhũ wanaria, nĩ ũkaheana Nĩ ũkaheana gĩtũmi gĩakĩo. gĩtũmi. Ciugo iria ciothe ciarĩtio cia tũhũ, Nĩguo. na ti Ngai warĩtie, Nĩguo. Ngai nĩ egũciconorithia. Nĩguo. Tondũ Ngai ndangĩciuma thutha, tondũ ndaciarĩtie. Nĩguo. Ũguo nĩ twakena mũno. Ũrathimwo, nĩwona ũguo tũrakũrathimithia, ma nĩ ũkũrathimwo. Amen. Amina. Ũkũrathimwo mũno tondũ wa gũtũhe kanya gaka tũke twĩitũrũre tuge atĩrĩrĩ, Amen. ũrĩa andũ merĩtwo tiguo, Nĩguo. na ũrĩa mareciria tiguo. Nĩgetha kiugo kĩhinge atĩrĩrĩ, wĩcirio wanyu na wakwa cirahianĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Ũguo nĩguo kũgĩa na ũthamaki ũgũteithũranwo, nĩgetha kĩgongona kĩrũgame Kenya, na nĩgetha bũrũri ũgĩe na wĩyathi, na nĩgetha ũtheri wa Messiah ũke. Ũndũ ũcio ndiũĩ kana nĩ ndĩraimĩra, nĩ ndĩraimĩra. Nĩguo kũgĩa na mũhaka wa gũtũtigithania. Tũtigũtukanio mbũri na ng'ombe. Ũhoro ũrĩa wĩna ma nĩ ũkũrũgama, na ũrĩa ũtarĩ wa Ngai nĩ ũgũthira. Na nĩkĩo maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mwarĩtie rĩ, nĩ ngũmũgarũrũka, tondũ matiumanĩte na niĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, kĩrĩa Ngai arĩtie nĩ egũkiuma thutha, na nĩ egũgĩ support. Ũguo inyuĩ mwĩrĩtwo nĩ tũkũhũrwo, tha cia Ngai rĩu nĩ cia igũrũ ritũ, nĩgetha kĩgongona Ngai eyonanie nĩ Ngai wa kĩgongona. Oh, yes. Ta thoma. Thama 8. Ĩĩ. 23. 23. Ĩrauga atĩrĩrĩ, na njĩra ĩyo Na njĩra ĩyo. nĩ nguonania ngũrani gatagatĩ-inĩ ka andũ akwa na andũ aku, nakĩo kĩama kĩu gĩgekĩka rũciũ. Ta thoma haha ũigue nĩ mũthamaki ũrĩkũ weragwo ũhoro ũcio. 8:1. Ningĩ mwathani akĩra Musa atĩrĩ, thiĩ kwa mũthamaki Na nĩ ũrathoma ũmwĩre. wega mũno. Ĩni, thiĩ kwa mũthamaki ũmwĩre, mwathani ekuga atĩrĩ, reke andũ akwa mathiĩ nĩgetha magathathaiye. Nĩ wanyita tũthiĩ na mbere. No rĩrĩ, ũngĩrega kũmareka mathiĩ rĩ, nĩ ngũherithia bũrũri waku na kũiyũria ciũra. Andũ nĩ marekererio rĩu. Amina. Nĩ ihinda Aya. rĩkinyĩte. Ta reke tũthiĩ kahora Joyce. Thiĩ kahora. Ona gũthiĩ ũngĩrikagĩra. Thiĩ kahora. Ona ndirenda tũthome. Ndĩrenda twambe tũchambue hau harĩrĩ. Andũ akwa nĩ marekererio mathiĩ. Andũ akwa nĩ marekererio. Na nĩ waigua hena condition. Mathiĩ gwĩka atĩa? Gũthathaiya. Nĩgetha mathiĩ magathathaiye. Amen. Ũguo andũ nĩ mohetwo makaremwo nĩ gũthathaiya. Nĩ kũinamĩrĩrithio ngai ingĩ. Yes. Ũguo andũ nĩ marabatara marekererio. That is true. Na nĩ kũrekererio atĩa? Ngĩcirĩria niĩ rĩ, nĩ meciria, ngoro, ona mĩĩrĩ. Nĩguo. Nĩ tondũ wagweta kiugo wauga atĩrĩrĩ, na nĩ ndaiguĩra bũrũri tha mũno. Nĩ wacaya. Atĩ atĩ andũ nĩ merĩtwo maũndũ maingĩ. Nĩ mũkũninwo, nĩ mũgũkua, bũrũri nĩ ũgwĩkanga atĩa. Ng'aragu nĩ ĩgũka. Yes. No wauga atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ wa Ngai. It is true. Wathikĩrĩria? Na nĩwe wĩna ũhoro ũrĩkũ? Ũcio. Ũguo nĩ tũrekererio tũthiĩ tũmũthathaiye, tondũ ũguo tũrerwo rĩ, Tiguo. Tiguo. Na marega nĩ kũrĩ na condition hau. Marega nĩ kũrĩ na condition. Kĩũndũ kĩu nĩ gĩkũmarehera thĩna mũno. No, tareke twambe tũthiĩ oro kahora. No thikĩrĩria atĩ no rĩrĩ, ũngĩrega kũmareka mathiĩ, nĩ ngũherithia bũrũri waku na kũiyũria ciũra. Niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte kĩũra mũno Joyce, niĩ nginya nyenje. Nona gacagathi karĩa konekaga mara. Niĩ ona gwakwa ciana nĩ ciĩtuaga nĩ ciakoraga cigakanyita ũguo cikanjĩra sasa urukaruke ukisema sisi ni watoto wako. Tondũ nĩ ndĩtigĩrĩte kanyamũ kau mũno, nĩ ndĩtigĩrĩte kĩũra mũno, na haha hari ũhoro wa ciũra. Ciũra. Na nĩ to nginya coke practically. No gũke kĩũndũ. Ona ta iũndũ ta icio ma COVID mau. Na nĩ ũraigua cikũrekererio nĩkĩ? Ti ũndũ wa ithuĩ, nĩ ũndũ wa aya kwaga gũtũrekereria tũthiĩ. Tũgathathaiye Nĩ Ngai. bũrũri waku. Rũĩ rwa Nairo rũkaiyũra ciũra iria igũka nginya nyũmba gwaku, ona nginya nyũmba yaku ya toro. Nĩguo. Ona gĩtanda-inĩ gĩaku. Nĩguo kiugo kĩroiga? Yes, nĩ gũthoma ndĩrathoma. Na nginya ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrega kũrekereria ciana ciake cithiĩ cikamũthathaiye nĩguo ekuona. Wathikĩrĩria? Nginya nyũmba-inĩ yake ya toro, ona gĩtanda-inĩ gĩaku, na nginya nyũmba-inĩ cia njama ciaku. Tathikĩrĩria? Niĩ nyendete gũthoma Bibilia gathuri. Njiguaga ĩna cama mũno. Ona gĩtanda-inĩ gĩaku, na nginya nyũmba-inĩ cia njama ciaku, ona cia andũ aku, ona nginya itonye mariko-inĩ maku ma gũcinĩra irio, ona indo-inĩ ciaku cia gũkimĩra mũtu. Nginya cabaci ti kũrĩo kũu. Imagine ũkĩgarũrwo rĩrĩ ũgakoraga mora. Marĩa magambaga kororo. Rĩu kĩgongona kĩaga kũheo nabathi tũinamĩrĩrithio maũndũ mataimanĩte na Ngai. Ũũ rĩu nĩguo gũkũhana. Andũ nĩ Firauni erirwo rekereria andũ a Ngai mathiĩ. Nĩ tũrekererio tũthathaiye Ngai ya ma. Nĩ tondũ nĩ Ngai ũkwendithia andũ mwena ũrĩa arĩ. Nĩ Ngai ũkwendithia andũ kũrĩa arĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtaimanĩte na Ngai ndekũuma thutha. Mwandĩko maraiga nĩ kũmaconora ngũmaconora tondũ maũndũ marĩa marĩtie. Tũithithi kahora. Na ũndũ ũrĩa ũtaumanĩte na Ngai ndekũuma thutha. Ndekũuma thutha. Nĩ kũmaconora ngũmaconora. Tondũ nĩguo matĩ nĩ tũgũthoma nĩ kũmaconora ngũmaconora tondũ ti niĩ ndĩmathĩte. Oh my. Mũndũ wa Ngai. Yes. Nĩ ũndũ wa hau kũmaconora rĩ. Ta nĩ tũrore Isaiah 44:25. Niĩ mũngenirie. O hau tũteherete hau ha kũmaconora. Ĩno thimũ ya Joy nĩ yamba gũkorwo ya ĩno na ndirĩ thĩna ĩhingũkaga na ihenya mũno nĩ harĩa nĩ harĩa Karĩ thimũ ici ciũkaga na cirĩ igĩrĩ bũrũri-inĩ. Isaia 44:25. Ithe Joy ndũngĩakĩhingũrĩra. Hingũre Isaia. Isaia. Na nĩ tũngĩũkire na Bibilia. Ĩni. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũka nayo tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũkũ Isaia 40 kĩ? 44. 44. 44. 25. 25. 25. 25. Yeah. Wambĩrĩria ha? O hau 25. O 25 ĩyo ĩyo. Nĩ ũndũ wa kũmaconora. O twarĩrie 25. Twĩ 44 25. 44 25. Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ. Nĩ athe no? Nĩ niĩ. Rĩu nĩ Ngai ũraria. Ndururagia. Oni maũndũ. Ehe. Nĩ niĩ ndururagia. Yes. Ehe. Na ngaritia. Atĩ ageka atĩ? No thikĩrĩria. Arĩa maragũraga Ngamaritia. na njata. Aha. Eh, nĩ twambe twarie ha kũritia. Ĩĩ. Kũrita nĩ kĩ? Nĩ gũkingitara. Aca. Ah. Eh, ũmenya nĩ kũrĩ gũkingitara, nĩ kũrĩ Ũrimũ. nĩ kũrĩ ũrimũ, nĩ kũrĩ kĩnunwa. Eh, yani andũ acio othe magwetagwo nĩ Bibilia. Nĩguo. Wathikĩrĩria nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ arĩa maitaga rũta. Gũkingitara rĩ, gũkingitara nĩ kũronania nĩ mũndũ warĩ mũgĩ. Arĩ mũgĩ, ai mũndũ ũyũ tiguo ahanaga. Nĩkĩ mũndũ ũyũ ahanire ũũ na nĩ mũndũ warĩ mũgĩ? No nĩ acokire agĩkingitara. Okay. Arĩ na ũgĩ mbere. Yes. Agĩkingitara. Agĩkingitara. Ĩĩ. Wathikĩrĩria? Nĩguo. Na eh, na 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 ngĩri- na- na kũritia Na na kũritia. ngaritia Eh. arĩa maragũraga Arĩa maragũraga na njata. na njata. Nĩ ndeganaga na mĩgambo ya njũhĩga. Ah, ciugo Nĩ ciaku itigiũkire. ndeganaga Nĩ ciũkire. Na mĩgambo na mĩgambo ya njũhĩga ya njũhĩga na ngonania atĩ ũgĩ wao nĩ ũrimũ mũtheri. Na ngonania ũgĩ wao Nĩ nĩ ũrimũ ũrimũ mũtheri. Ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ wa ciugo iria mũhunjia araria thĩinĩ wa bũrũri. Yes. Nĩ hakinyĩte kahinda ka Ngai kũritia maũndũ ma njũhĩga arĩa manonekana ndani. Njũhĩga nĩyo Yes. imenyi. Nĩcio imenyi na andũ a mũthemba ũcio. Ah, kĩrĩa njũhĩga ticio imenyi tũthiĩ o kahora. Nĩ tũthiĩ kahora. Tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Ĩĩ. imenyi na njũhĩga na ũguo he ũguo hena imenyi Eh. na njũhĩga. Nĩ- Nĩ ngũgũtarĩria. Nĩ ikundi. Yes. Acio rĩ Ĩĩ. niĩ Jehova rĩ nĩ ngaritia Amen. na ndue maũndũ mao Tũhũ tũhũ. na cioneki cio. Na rĩu nĩkĩo tũkire kwanĩrĩra na kayũ thĩinĩ wa studio ĩno. Atĩrĩrĩ John, wĩigue wĩ mũciĩ. Nĩguo. Gũkũ tũtiroragĩrwo mathaa. Ĩĩ. Thiĩ kahora. Na ndue maũndũ mao Ndue maũndũ mao ma tũhũ. Ma tũhũ. Tũhũ nĩ kĩĩ? Nothing. Nĩ kĩndũ gĩtarĩ na bata. Nĩ kĩndũ gĩ- Kĩna Kĩrĩkanĩro. kĩna ndemwa cigana? Ĩĩ. Inya. Tũhũ. Tatarĩria kiugo tũhũ wega tondũ nĩho Inya. ũhoro ũrĩ. T U H inya. Tũhũ. Ũngĩthoma reference ya maandĩko macio maugaga atĩrĩrĩ, nao makĩrĩtwo nĩ tũhũ. Nao Makĩrĩtwo makĩrĩtwo nĩ nĩ tũhũ. tũhũ. Koguo hena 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 kĩndũ mbere ya tũhũ. Tũhũ nĩ ũroneka kũmakĩra. Tũhũ nĩ ũronekana. Na hau nĩho tũrĩ. That's power. Yes. Na hau nĩho tũrarĩrĩria ũhoro ũrĩa Ngai areka thutha ũyũ. Na tũkĩaria ũhoro wa Ngai kũrekereria, tondũ nĩho mũhunjia ambia, tũrekererio, bũrũri ũrekererio, andũ a Ngai marekererio. Mathiĩ magathathaiye. Mathiĩ magathathaiye Ngai. Yes. Na ũngĩthoma hau Firaũni nĩ ararega akamera ona gũkũ no mũthathaiĩrie Ngai kuo. No na akamera angĩkorwo nĩ mũgĩthiĩ rĩ, mũtigathiĩ haraya. Koguo nĩ harĩ ndani handũ tũkinyĩte tũgekĩrĩrwo tũmĩhaka ta bũrũri, ta andũ a Ngai. Nĩ tũrendwo tũthiĩ, no nĩ tũrekĩrĩrwo, Nĩ tũragucanĩrio. nĩ tũragucanĩrio. No rĩu Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ, andũ akwa nĩ marekererio. Mathiĩ. Andũ ake. Andũ ake. Ti ao. Nĩ tũkinyĩte handũ nginya andũ magatũ classify ndani makona ta niĩ ndĩna kĩhoto igũrũ rĩa ng'ania. It is true. Ngarora ndani, mũhunjia ndani ngauga ndĩna kĩhoto Igũrũ rĩa mũndũ. igũrũ rĩa, Yes. ndĩna kĩhoto igũrũ rĩa nyũmba yake. Ndĩna kĩhoto igũrũ rĩa rĩa kĩhiko kĩa mũndũ ũyũ. Mũtũrĩre wake. Mũtũrĩre wake. Biacara Mũrĩre wake. Mũrĩre. Mwĩhumbĩre-inĩ. Mwĩhumbĩre-inĩ. Yes. Maũndũ mothe Yes. ndĩna kĩhoto. Yes. Nĩ akinyĩte hau tũkonwo andũ me, hena andũ marũgamĩte makona mena kĩhoto. No nĩkĩo Ngai okĩte kũnina kĩhoto kĩao. Kĩhoto kĩrĩa kĩrũgamĩte thutha na gũthũkia na kũhukia kĩrĩa Ngai ekĩte na kĩrĩa Ngai augĩte igũrũ rĩa rũrĩrĩ rwake, kĩu nĩkĩo Ngai aroka nĩguo agĩthũkie na atue ũgĩ wao wa andũ acio. Hĩ, inyuĩ ũraigua ũhoro we? Nĩguo ndawĩigua. Ũhoro Atĩ nĩ he mũndũ akĩgarũrũka ũguo ndani akarora mĩtambo ya Nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Yes. Akenda kũhuana ta ena say, ena ũndũ, Ena hinya gũkĩra. Ona nĩwe ũramenya. Ona nĩwe ũramenya. Ĩgũkinya ha? Ana rĩrĩa rĩrĩa Ĩkũmemerekia nginya rĩ? Nĩ ũrena analysis ya Yes. Nĩ kũrĩ na andũ a mũthemba ũcio, nĩ kũrĩ na roho wa mũthemba ũcio warahũkĩte, na nĩkĩo Ngai arauga nĩ ndaigua kĩrĩro, tondũ nĩguo Ngai arie na, na Musa athiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Firauni rĩ, aramwĩra nĩ ndaigua rĩu kĩrĩro kĩa ciana ciakwa cia Isiraeli, na nĩkĩo njũkĩte. Ũguo ndatũmanire tondũ ndaiguĩte kĩrĩro. Aca. Mwathani Nĩaiguĩte nĩaiguĩte. kĩrĩro. Arauga biũ biũ nĩ njiguĩte rĩu kĩrĩro. Na nĩkĩo tũka kuga atĩrĩrĩ, twarehe ndũmĩrĩri ya thayũ, ya kũhoranĩrĩria, horerai. Nĩguo. Etererai muone guoko kwa Ngai thĩinĩ wa thama Deuteronomy 14:14 marĩa ũgũtũthomeire. Ona no ũthome ma gũcokereria mathani ĩyo inya, ĩyo twendi inya. Twendi inya. Ĩĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai wanyu nĩ egũkorwo hamwe na inyuĩ. Mwathani Ngai. Yes. Ĩĩ. Na nĩ ekũmũhe ũhotani. Ũguo ũhotani wĩ nao. Wĩna Ngai. Ũhotani wĩ na Ngai. Yes. Nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na gũtirĩ na ũhoro wa ngarari tondũ thĩinĩ wa thama yugaga atĩrĩrĩ ũyũ 14 atĩ Ngai nĩ mũrũi mbara wa kũgegania. Mbara ya Ngai ya rũo ndarũaga agakinyia nuthu. Ũtwĩrire Ithiraeli rĩtiathire nuthu. Rĩakĩrire biũ. Matiathire nuthu. Makĩrire othe. Na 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 na, na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno wa, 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 wa rũgano rũu rwa Ithiraeli rĩ. Rwa mbarĩ ĩtagwo mbarĩ ya Ithiraeli. Ĩtagwo mbarĩ ya Ithiraeli. Hatirĩ hatirĩ mũndũ tũiguaga nĩ aitirwo nĩ maĩ. Gatagatĩ-inĩ ka maĩ. Atĩ kana he mũtumia mũkũrũ wagũire. Nĩ marĩ nginya na ngũkũ ciao. Ĩĩ ma. Na ũgĩcokerera harĩa thutha mũtungatĩri Joyce rĩ. Tondũ nĩwe gũchambuaga Nĩ wega gũchambua maandĩko. Ĩĩ nĩ hagĩire karũgano. Ĩĩ kwarĩ nginya na siasa, kwarĩ na mwena wa, wa, wa kwarĩ na ciama. Nĩguo. Nĩ kwarĩ na ciama tondũ nĩ kwarĩ arĩa marĩ mwena wa Dathani na Kora. Nĩguo. Na nĩ kwarĩ andũ arĩa marĩ. No thikĩrĩria wega mũno haha mũtungatĩri. Ndĩrathikĩrĩria. Na arĩa mwarĩ mwena wa Mutha. Nĩguo. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ kamũkarara gacorirwo ũguo nĩ Mutha. Nĩguo. Ndiũĩ kana Jerusalem Bible anga nĩyo ĩkoragwo yandĩkĩte maũndũ mau. Makĩre. Mutha augire arĩa mwe mwena wa Dathani mathiĩ mwena wa Dathani, na arĩa Joyce thikĩrĩria haha, arĩa me mwena wa Dathani mathiĩ mwena wa Dathani, Nĩguo. na arĩa me mwena wa Mutha mathiĩ mwena wa ũ? Wa Mutha. Ũkariba ũkona nĩho tũkinyĩte. Akĩrĩ ho tũrĩ thaa ici. Nĩguo. No maandĩko mangenagia atĩrĩrĩ, gũtirĩ itathekagwo. Nĩguo. Atĩ arĩa mathire mwena wa, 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 wa Dathani na Kora, thĩ yatũkire maita merĩ. Nĩguo. Makĩmerio nĩ thĩ. Ndikana ũrathoma maandĩko mau. Nĩguo. Maugaga atĩrĩrĩ, nginyagia ũmũthĩ ũyũ matũraga maharũrũkaga na kĩmako kĩu. Aya? Yes. Hau kĩanda hakauga atĩrĩrĩ, nao arĩa matetire ĩhĩ bamĩrĩ ya ng'ania yorio kĩ. Nĩguo. Na nĩguo mũtumia ũcio ararĩ mũhoi. No tondũ mũthuri wake arĩ mwena wa Dathani na Kora rĩ. Nĩ hena ka revolution ndĩragĩa. Nĩ ũranyita? Gũcangĩra ndeto ĩyo. Rĩu arĩa matetire Joyce nĩ kĩorio. Na nĩguo aratũhuria. Rĩu arĩa matetire marĩ mwena kũrĩa kwa Mutha. Rĩu ũcio atũma mũtumia wake athire. Mũtungatĩri John orio kĩ. Nĩguo. Na nĩguo ararĩ mũhoi. Arĩa matetire 10,000 na icio Igĩrĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Na maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, maninirwo na njiarwa ciao. Na njiarwa. Na tiga njiarwa, ũngĩthoma maandĩko wega, mameririo ona kana mbũri yake yarĩ nyahururu ĩkamererio ha? Hau. So long as yarĩ ya mũndũ ũrĩkũ? Thĩ yatũkanire maita merĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo kwarĩ ona ciama. Ciama citinambia rĩu. Aca. Siasa ndĩnambia rĩu. Aca. Yarĩ kuo. Na nĩ waigua rĩu acio maikirie kura kaũndũ raithi mũno tondũ Mutha aoire kamũtĩ agĩkarara ũũ arĩa me mwena wa Mutha. Ũguo ũguo ruo ruo rũrũ ruothe andũ a Ngai magereirio ti kũgerera kũgererio nĩ maroka kũrĩhĩrio. Oh yes. Mararĩhĩrio meroreirie ũguo na maitho tondũ mbara ĩno ĩna Ngai na Ngai amĩrũaga kĩhinyio. Maandĩko maigaga he is a man of war. Nĩ mũrũi wa mbara. Nĩ njamba ya Nĩ ita. njamba ya ita. Etagwo atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita. Mũnene wa ita. Yes. Tathiĩ haha tathoma ĩyo gũcokerithia maathani ĩyo ĩyo ndakũhumbũrĩria 6 nginya 8. Nginya 8. Ĩĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, gĩai na hinya na mũmĩrĩrie. Nĩguo. Ti mũgĩe na hinya tu. Nĩ mũgĩe na hinya. Na Na tũmĩrĩrie. Mwarĩkia kũgĩa naguo rĩ, mũmĩrĩrie na mũtikanetigĩre kana mũmakio nĩcio. Nĩ gũkorwo Mwathani Ngai wanyu arĩ hamwe na inyuĩ. Ndangĩmũtiganĩria Kiugo nĩ hau. kana amũrekererie. Ndegũtũtiganĩria Kana na atũrekererie. ndegũtũrekereria. Ũguo gũtirĩ handũ tũgũcemania na ũru. Aca. Aca. Tondũ twĩ na Ngai. Yes. Nake Musa agĩta Joshua akĩmwarĩria, Aisiraeli othe makĩiguaga, akĩmwĩra atĩrĩ, gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, Nĩguo. nĩ gũkorwo nĩwe ũgũtongoria andũ aya nĩguo makegwatĩre bũrũri ũrĩa mwathani erĩire maithe mao atĩ nĩ akamahe, nawe nĩwe ũkamagayania bũrũri ũcio. Nĩho njugire atĩrĩrĩ, nĩ tũratonya harĩa hatwagĩrĩire. Nĩguo. Tondũ ihinda rĩa rĩa ũrathi kũhinga tuone ruo ti rĩkinyu. Nĩ tũratonyio harĩa hatwagĩrĩire. Na Ngai nĩ amenyete nũ ũgũtonyia andũ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ mamũrongorie. Oh, yes. Ũguo tũtigwĩtigĩra Nĩguo. kana tũmake, nĩ tondũ nĩ ũthamaki wa kweheria nduma na ũtheri. Noguo nĩguo Nĩ aramenya aratũneu. Nĩ aramenya aratũneu. Tũtirabatara kũmenana kana kũrũa mbara. Kĩrĩa ithuĩ tũgwĩka rĩ, tũgwĩka ũrĩa rĩandĩko rĩrĩ riugĩte, nĩgetha nengere mũtungatĩri amatie o hau. Nĩwona ũthomi ũcio wa maandĩko Ĩĩ. ũranjaka mũno. Amina. Nĩguo. Tondũ nĩ ti matũhũhũ tũraheana, Nĩguo. nĩ tũrathoma maandĩko. Ĩĩ, Exodus na Gĩkũyũ nĩ Nĩ thama. Nĩ thama. Nĩyo thama. Tondũ naguo ũnabii wothe ũtekũmbakwo nĩ maandĩko ti wa Ngai. Ũnabii wendaga ũmbakwo nĩ maandĩko. Yes. Nĩgetha andũ aya makoria atĩrĩrĩ, mathomire ha? Mathomire ha? Aya, ke tũthome tũigue. Na nĩ tũkũigua ũrĩa Ngai ekwenda. Ĩĩ, nĩguo. Gũthoma 14. 14. Ĩĩ, mwathani. Thama 14. Ĩĩ. O 14. Ĩĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mwathani nĩwe ũkũmũrũĩrĩra na inyuĩ mũtirĩ na bata wa gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Hau tũtirarũĩrĩrwo nĩ president kana bishop kana athamaki angĩ. Nĩ tathoma wega, mwathani. Mwathani nĩwe ũkũmũrũĩrĩra. Nĩguo. Na inyuĩ, inyuĩ mũtirĩ na bata wa gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Mũhunjia Dani, ta ũngĩuga, ta ũngĩathoma atĩrĩrĩ, na inyuĩ Kenya, na niĩ Nĩ niĩ mũhunjia Yes. John, Yes. nawe mũhunjia Joyce, Yes. nayo studio ĩno Ya nĩkĩo kĩigaga. kĩigaga. Ya nĩkĩo kĩigaga. Niĩ Jehova Ngai Ngai nĩ niĩ ngũmũrũĩrĩra. Nĩ niĩ Nĩwona ngũkũrũĩrĩra. kĩrĩro Na kĩu kĩarĩrĩirwo na nĩ mũtirĩ na Isiraeli? bata. Ĩĩ. Nĩ kĩrĩro gitũ gĩa Kenya kĩiguĩtwo. Bũrũri ũyũ nĩ ũronire ndungata ya Ngai yathiũrũrũka bũrũri mũgima. Apostle. Thaa ici kwĩ mũndũ ũragũtha 40 something ekĩrĩma na ti kĩndũ kĩngĩ arahoera nĩ bũrũri. Kaĩ Ngai akĩrĩ wa kĩherithania angĩgĩtũherithia tũhoire bũrũri ũyũ. Nĩ mwathani ũramĩrũa. Ithuĩ tũrabatara kũhorera ciugo nĩ iria ugire. Stand still. Kiraiki. Kiraiki. Muone ũrĩa Ngai egwĩka. Tũnyitane tũigue ũrĩa Ngai egwĩka. He point ũkugaga. Nĩguo mũndũ wa Ngai. Ndĩrenda o kwenderea o hau mũndũ wa Ngai arĩ. Tondũ nĩ tũkwarĩtie nginya maũndũ ma foundation. Yes. Na rĩu foundation ĩrĩa twambirie nayo rĩ, nĩ ya bũrũri. Nĩ andũ a Ngai. Nĩ marekwo mathathaiye Nĩ Ngai. marekwo mathathaiye Ngai. Kenya nĩ ĩrekererio. Kanitha wa Ngai nĩ ũrekererio mũndũ wa Ngai ndani. Nĩguo moke harĩa Ngai arĩ. Nĩ harĩ na handũ ha gũcoka harĩa Ngai arĩ. Kenya nĩ ĩrĩ na handũ ha gũcoka harĩa Ngai arĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa mararĩrĩrio thĩinĩ wa the spiritual realm. Yes. Maũndũ ma Kenya kũrekererio. Maũndũ ma Ngai kũrekereria andũ ake. Bwana asifiwe. Amen. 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 Atĩ andũ aya rĩ nĩ maikarĩte na makahinyĩrĩrio. Tondũ ndani kũrekererio gwitũ nĩ gũkorwo Ngai nĩ onete maũndũ marĩa tũgereire. Nĩ tũikarĩte ũkombo-inĩ Nĩ ihinda inene. ũkombo na tũkarutithio, maandĩko marauga na makarutithio wĩra mũritũ. Wĩra mũritũ. Yes. Tũkire tondũ nĩ tũrutithĩtio wĩra mũritũ. Oh yes. Kenya nĩ ĩrutithĩtio wĩra mũritũ. Ciana cia Ngai nĩ cirutithĩtio wĩra mũritũ. Na nĩkĩo rĩu Ngai nĩ aroka. Na rĩũka rĩa Ngai, mũndũ wa Ngai Daniel, nĩ rĩũka rĩa hinya. Oh yes. Amen. Nĩkĩo tũraria ũhoro wa rĩũka rĩa hinya. Yes. Tondũ nĩwe ũrarũa, auga nĩwe nĩ niĩ, nĩ niĩ Ngai Yes. ndĩramũrũĩrĩra. Na auga ithuĩ tũtirĩ na bata wa gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ. Ana ũndũ ona ũrĩkũ. Yes. Ithuĩ nĩ kũmweterera tondũ tũtirabatara gwĩka. Na ũngĩrora thĩinĩ wa maandĩko kuma rĩrĩa Ngai arambia kũrũĩrĩra ciana cia Isiraeli, ameraga etererai muone. Akera Musa rũciũ roka kwa Farao ũgũithie mũtĩ ũyũ mbere yake. Yes. Maandĩko marauga ũgĩtuĩka nyoka. Na Firaũni akĩhũra gĩthũri. Mũhunjia Joyce. Agĩta andũ ake ago. Tondũ ana ũndũ ũyũ no meke. Tondũ nao nĩ mekaga ũguo. Nĩo mekaga ũguo. No nĩ harĩ na hinya rĩrĩa Ngai arahũka. Mũndũ wa Ngai ndani. Nĩ harĩ na hinya rĩrĩa arahũka tondũ wa kũrũĩrĩra ndani. Oh yes. Nĩ harĩ na hinya rĩrĩa okĩra nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra ciana cia Ngai Oh. thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Oh yes. Tondũ nĩokaga na hinya wa gĩcoka gĩake. Nĩokaga na hinya wa gĩcoka gĩake. Hĩndĩ ĩrĩa oka kũndũĩrĩra. Nĩokaga na It is hinya true. mũnene rĩrĩa oka kũrũĩrĩra ciana cia Isiraeli. Na nĩguo egwĩka. Na rĩu Agĩũka nĩho tũrĩ. kũrũĩrĩra kĩgongona. Nĩokĩte kũrũĩrĩra Nĩguo egwĩka. kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Amen. Na nĩokĩte na hinya mũnene. Amen. Nĩokĩte kũrũĩrĩra mĩciĩ ya ndungata ciake iria cimwĩtaga na nĩokĩte na hinya mũnene. Maandĩko makauga na rĩrĩa Musa arekirie mũtĩ mũkwanju wake ũgĩtuĩka nyoka. Firaũni etana mũndũ wa Ngai na makĩgũithia mĩtĩ yao ĩgĩtuĩka nyoka. No agathwo Ngai ũrĩa ũkaga na hinya mũnene, mũndũ wa Ngai wa Amen. Amen. Ngai ũrĩa ũkaga na hinya mũnene. Amen. Maandĩko marauga nayo nyoka ya Musa. Ĩĩ. Nayo Akinyĩire. nyoka ya Musa Ngwĩciria yarĩ anaconda. Mũndũ wa Ngai. Ndĩainũkire ĩ hũtu. Nayo nyoka ya Musa Ĩĩ. ĩkĩmeria Ici ingĩ. ici ingĩ. Hau nĩho tũrĩ mũndũ wa Ngai. Nĩho tũrĩ. Nĩ harĩ na kĩgongona kĩarahũkĩte nĩ kĩa Ngai wa Isiraeli na nĩ gĩkũmeria magongona marĩa Na matarĩ ma gĩtira Ngai. compromise. Gĩtira compromise. Gĩtirahumbwo na ihaki gĩtirĩ. Aca. Aca. Na Gĩtirĩ na ihaki. gĩtirahakwo gĩkarute magongona. Ah, ah. mataimanĩte na Ngai. Nĩ Ũtwĩrire Ngai nĩ kũmeria. mũtheru mũno na thĩinĩ wake gũtirĩ gĩko, Ndarĩ gĩko. gũtirĩ gĩko. Na ndũngĩhakania gĩko. Kĩgongona nĩ kĩrahanda. Ũkĩ atĩ ũmũhagi nĩ ũrĩa mwĩrĩgaine tene. Ĩĩ. Ũthamaki ũyũ ũhana atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ ũrathoma Bibilia wega rĩ, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Jeremia gũkararania na Pashuri. No ũthome mũhari wa mbere na wa kerĩ, ũcoke ũrũge ũthiĩ nginya ithatũ, kana ũthome o kahora ũikũrũkĩte. Reke tũthome o Thoma o kahora. kahora. Watũra gũkũ tũtikũrutũrũrwo na rũhiũ. Amina. Ĩĩ. Ĩĩ. Ta thoma. Nĩ Jeremia 20. Twambĩrĩrie o hau ĩmwe. Ĩambie ĩmwe. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai Pashuri mũrũ wa Imeri, ũrĩa warĩ mũnene wa hekarũ, aiguire ngĩratha maũndũ macio, agĩathana hũrwo na njohwo na mĩnyororo. Ĩ, njana ĩyo nĩ yahobanĩirio nĩ maũndũ. Kũhũrwo na yohwo na mĩnyororo. Na ikio korokoro. Na hingĩrwo kanyũmba karĩ hakuhĩ na kĩhingo kĩa Benjamini kĩrĩa kĩarĩ hekarũ-inĩ na mwena wa rũgongo. Kwaroka gũkĩa, Pachuri akĩndekereria. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani ndarĩgwĩtaga Pachuri, arĩgwĩtaga Thoma maandĩko mũndũ wa Ngai. Nĩgũkeragera rĩrĩa maandĩko maya nĩ maandĩko nĩ marĩ cama Mũno. Ĩĩ, atĩ ndarĩgwĩtaga Pashuri, Ĩĩ, arĩgwĩtaga guoya kũndũ guothe. Nĩ wacenjerio rĩtwa. Ndarĩgwĩtaga Danieli. Ĩĩ, ndarĩgwĩtaga Joithi. Nĩ wega tũheane ngerekano. Nĩ nĩ kũringana na mĩtugo ya ya mũthamaki ũyũ ũrĩa ekire Pashuri. Nĩguo. No thikĩrĩria. Ĩĩ, atĩ arĩgwĩtaga guoya kũndũ guothe. Wahingĩra na wahingũrĩra. Guoya kũndũ guothe. Ĩ nĩ wanyita, ta thoma rĩngĩ hau. Atĩ ndarĩ Kwaroka gũkĩa, Pachuri akĩndekereria. Nĩ ũranyita? Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani ndarĩgwĩtaga Pashuri, arĩgwĩtaga guoya kũndũ guothe. Amen. Endelea, endelea. Mwathani we mwene oigĩte atĩrĩ, nĩ ngatũma we mwene, we mwene ũmake ona ũmakie arata aku othe. Arata aku othe Yarĩ na Ngai mũndũ ũcio. Marĩũragwo eh, marĩũragwo na hiũ cia njora nĩ thũ ciao wĩroreire. Andũ othe a Juda nĩ ngũmaneana kũrĩ mũthamaki wa Babilonia. Amwe ao ekũmakuua amatware bũrũri-inĩ wake marĩ mĩgwate, nao arĩa angĩ amorage. Arĩa angĩ. Ithano ĩrauga atĩrĩrĩ, ona ningĩ nĩ ngũreka thũ ciao itahe ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ, ona ciĩyoere mĩthithũ yarĩo yothe, nginyagia igana eh, nginyagia igĩna cia mũthamaki a Juda, cia athamaki a Juda, ithiĩ na indo icio ciothe Babilonia. Ithathatũ rauga atĩrĩrĩ, we nawe Pachuri hamwe na andũ othe a mũciĩ waku mũkũnyitwo mũthamĩrio Babilonia, kũu nĩkuo ũgakuĩra nakuo na nĩkuo ũgathikwo, nakuo andũ a mũciĩ waku, arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra ũhoro wa maheni. Cokera hau mũndũ wa Ngai. Ũrathagĩra. Ciugo ciuma hau. Ciugo Ngai cia maũndũ mau mao ekũmatua o ta Magakuĩra na mathikwo. Atĩrĩrĩ, ithatũ yugire atĩrĩrĩ, na nĩho hangenirie mũno. Mwathani ndarĩgwĩtaga pachuri. Arĩgwĩtaga guoya. Kũndũ guothe. Kũndũ guo guothe. We ũrathĩte maũndũ ma maheni ũhoro ũkoniĩ bũrũri, Mwathani ndarĩgwĩtaga mũrathi. Aca. Arĩgwĩtaga mũrathi wa ũrĩa maheni. Wataũkwo nĩ kiugo kĩu na njĩra ya ũritũ. Oh yes. Na githĩ ndũraigua pachuri? Pachuri arĩ ũ? Arĩ mũrathi, arathaga maũndũ kotara na ũrĩa ũrĩa andũ marathĩte gũkũ ĩ. Na rĩu arandira na Jeremia, na nĩwe mũnabii wa Na rĩu rĩ, wa Ngai. Jeremia rĩ, Jeremia, Pachuri agĩũka kũratha Jeremia uma mũhe ũhoro Na nĩ ũkarĩka, Ngai. Na ũkarĩka. Nĩ hagoka mũndũ getagwo Pachuri na nĩgakauga ũũ no ũũ no ũũ. Rĩu we ũgĩũka nĩ werirwo ona ũtanoka he mũndũ werirwo ũguo maandĩko-inĩ. Nĩngũkuonete. Ũreciria Na Danieli. Ũreciria nĩ andũ aigana marathĩte haha? Ũreciria twĩna pachuri aigana bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya? Ciugo nĩ nĩwona ũrĩa nĩwaigua roho wa Ngai ũrĩa Nĩguo. araruta wĩra aranyitana. Nĩ aingĩ mũno, nĩ aingĩ mũno mũno mũno, na nĩ mahete andũ nginya ndeto ciaku. Jeremia araiga atĩrĩrĩ, kũndũ guothe kũihũrĩte guoya, ndĩraigua andũ othe. Ta thoma 90 haha 10. 10 arauga atĩrĩrĩ, ndĩraigua andũ othe makĩaria na meo. Nĩ ũrĩa magũrĩte guoya. Makauga atĩrĩ, guoya wĩ kũndũ guothe. Guoya wĩ kũndũ guothe. No nginya ũgacaũndi ũrĩa maandĩko marauga. Ndũngĩaria, ndũngĩthoma na hinya na hararia ũhoro wa Hararia mbeũ. ũhoro wa mbeũ. Njoithi. Ĩtheka umũkania gũkũ ti kũrĩa mwĩmenyagĩrĩra mũgĩthondekaga tai. Wenda kũmiramira no kaĩ tũrenderie guoya gathuri. Tũrenderie guoya. Atĩ guoya wĩ kũndũ guothe. Nĩ pacuri, nĩ a pacuri. Ĩni igue nĩ tũmĩ nĩ tũmũ nĩ tũmũ nĩ tũmũthitei kwanja marauga atĩrĩrĩ, nĩ tũmũthitei, nĩ tũmũthitei. Nĩguo. Nĩ ta kugĩrĩria. Ona arata akwa arĩa manjũĩ wega metereire hoteke, marerana atĩrĩ, no gũkorwo nĩ ekũhenerereka. Ana arata aku. Anjoini Iye. anabii acio. Tũmũnyite twĩrĩhĩrie. 11 kauga atĩrĩrĩ, nowe Mwathani ũrĩ hamwe na ithuĩ o ta njamba ya ita ya kũmakania. O ta njamba ya ita Yes, ya this is kũmakania. Conclusion. Yes. Mwathani Koguo ũrĩ arĩa hamwe. manyari maranyarira nĩ mekũhoteka, matingĩndoria. Amen. Megũconorithio mũno tondũ matiĩhotana. Gĩconoko kĩao gĩgũtũra nginya tene na tene. Gĩconoko Ti kĩa kĩao. rĩu. Ĩĩ. Gĩa tene na tene. Gĩtikarana, gĩtikariganĩra rĩ. Ona rĩ. Ona rĩ. Gĩconoko kĩao. Tamba ũtarĩrie ũhoro wa gĩconoko kĩao gĩgũtũra tene na Ĩĩ. tene. Tondũ ũrĩa moigĩte tiguo. Difaini. Ĩĩ. Tarĩria tene na tene nĩ kuga atĩa? Tene na tene. Nĩ- gĩconoko kĩu gĩtigũkorwo kĩ rĩu nĩ gĩgũka nginya njiarwa na njiarwa tondũ nĩ gĩconoko gĩa tene na tene Gĩtirĩ na mũico. Gĩtirĩ na mũico. Tũtaũre na ũrĩa kũrĩ thaa ici. Gũkĩrĩ na arathi mokĩte Facebook-inĩ makauga Ngai araugire. Gĩconoko kĩao gĩkambĩrĩria hau tondũ no mbica ĩyo ĩkarehagwo ĩgacokio. We Tene na nĩwe we nĩwe waugĩte ũũ. Ũkĩra andũ tũrore na gũkũ. Ngai arotũiguĩra tha. Maandĩko Mũthomeri ũcio waku rũĩ nĩguo ũrathekia. Nĩ wagũkenia? Mũno. Nĩ ũratonya? Ĩno ti ta interview nĩ ta mwago. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, andũ a Ngai nĩ makoragwo mahetwo wĩyathi. Nĩguo nĩ ma. Niĩ thomaga maandĩko ũguo. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Joyce. Ta rĩu kũrĩ andũ maratũreheire ndũmĩrĩri maratwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ marumaga nginya mũthamaki, kũrĩ andũ marauga atĩ ũguo ũguo ũrauga atĩ eh, eh, twenderio guoya na Mũno, tũkaũgũra. Mũno. Na gĩconoko gĩgũtũra thĩinĩ wa andũ aya. Kwanja maandĩko maugaga gĩgũtũra mũtwe-inĩ waku. Yeah. Yes. Nginya tene na tene nginya njiaro-inĩ iria igoka. Njiaro iria igoka nĩcio cikarehaga mbica icio ciaku warathaga. Nĩguo. Cigacokia o Facebook. Nĩ augĩte. Nĩ Maandĩko ma Ngai maugaga mũtikanarume athamaki na itonga nĩ tondũ nyoni ya rĩera-inĩ nĩ ĩgatwara ũguo warumana Yes. na ĩrĩa ĩ mathagu nĩ ĩkaheana ũhoro ũcio. Wagĩkĩririe ũhoro haha ũthiũ-inĩ wa ibuku. Ithuĩ nĩ twakũra nĩ twehera. Hai. Mũrũguo nake oke oe makinya maku ma kũrathaga ũhoro wa maheni ta pachuri. Agacuragĩrio mbica yake ũyũ baba wanyu. Ana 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 baba wanyu arĩ kuo. Na acenjerie rĩtwa. Erwo rĩu we ũrĩtagwo mũndũ wa mũndũ wĩna guoya. Mũndũ wĩna guoya. Kũndũ guothe. Kũndũ guothe. Joyce nĩ wakena mũno. Nĩ ndakena mũno tondũ ũhoro ũcio watũma wandandũke makĩria. Nĩ wa wandandũra makĩria. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, na nĩ tũgũthoma rĩandĩko rĩu thĩinĩ wa, wa, wa Ezekieli. Atĩ namo maũndũ macio marĩtie rĩ, ti makwa. Marathĩte maũndũ mao nĩ ũndũ wa maũndũ mao o enyewe. Ene. It is true. Makĩyethera kũrĩa. Makĩyethera. Rĩu tondũ narĩo Isiraeli nĩ rĩiguĩtwo nĩ Ngai rĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ aiguĩte mahoya ma andũ a Kenya na nĩ macokie. Tũtigũconoka na tũtikũgĩa nĩ ng'aragu. Bũrũri ũyũ nĩ mũhũre na mahũra andũ a Ngai twĩroreire. Nĩ kũrarĩ na ngigĩ. Nĩguo. Just the other day, Naikuru nĩ wonaga mũndũ akĩrũmwo kĩgunyũ kĩratonya mwĩrĩ. Nĩ kũrarĩ na COVID na arathi acio moigĩte ndĩrathira no nĩ ĩroka ĩngĩ rĩu njũru mũno. Ĩra ũrĩrigoyaga ũkagwa. Ona nĩ ithuĩ gũkora. Yeah. Ona ĩyo ĩrokire githĩ to ithuĩ ĩrakorire. Na ĩratũtiga. Ĩ, ĩratũtiga. Na tawe we wanjĩra wĩ victim wa atĩ ona tiga cindano icio mũthecagwo. Ona njanjo Ona ndirĩ. njanjo ndirĩ. Niĩ ndirĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Nĩ Ngai. Ngai. Kĩrĩro kĩa andũ a Ngai nĩ kĩiguĩtwo na nĩ ngũhonokia. Maandĩko maraiga nĩ ngũhonokia andũ akwa. Na marĩkia kũhonokio nĩ niĩ ngũmendithia. Nĩ kũmathara ngũmathara. Nĩguo. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mekũtharwo tondũ nĩo matigari. Na twatharwo, believe you me, nĩ magoka kuga gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno atĩ Ngai nĩ endithirie andũ mũthamaki ũrĩa ũrĩ wa ma. Nĩ tondũ ũrathi ũyũ wa Pashuri o wa maũndũ moru atĩ nĩ ndĩrona ũru mũnene mũno ũgĩũka kũnyarira andũ. Isiraeli mahoya mao nĩ maiguĩtwo nĩ Ngai. Amen. Isiraeli mahoya. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkinyĩire Ngai. Amen. Na Ngai nĩ egũtũhe mũthamaki. Amen. Amen. Wĩ wendi-inĩ wake. Amen. Ũguo nĩ kwendithio tũkwendithio mwena ũrĩa Ngai arĩ. Na Ngai ndegũtũtwara mwena ũrĩa atarĩ. Tondũ bũrũri Kenya nĩ kũrĩ kĩgongona. Ndũkariganĩrwo Kenya nĩ kũrĩ kĩgongona. Na bũrũri ũyũ tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩinamĩrĩirwo nĩ amaithe maitũ. Gũtirĩ hĩndĩ gĩkahuka. Ũguo bũrũri ũyũ andũ nĩ mekwerekerio kũigua mũgambo wa Ngai. Amen. Ngugaga mbara itũ ĩna Ngai. Mbara itũ ĩna Ngai. Oh, yes. Ithuĩ no kũhorera tũkũhorera tuonio nĩ Ngai harĩa tũkũrora. Na mwathani ndamĩrũaga nuthu, arũaga kĩhinyio. Ũguo mbara itũ nĩ kũrũo nĩ Ngai. Ithuĩ kĩrĩa twĩka no kũhorera tũkũhorera. Ũrĩa ũkũrĩa tũirio arĩa ahoreire, ũrĩa ũkwĩhinga ehinge ahoreire, tondũ thayũ wa bũrũri nĩ ũkũgĩa. Nao amapacuri othe na kĩrĩra kĩanyu gĩgũtuĩka o ta tũhũ. Nĩ kuaga Ngai nĩ ekũrarama. No ige ũndũ hena point ũkugaga nĩgetha tũthomerwo rĩandĩko rĩ haha. Nĩguo mũndũ wa Ngai. Mũhonokerie wa Ngai rĩrĩa oka kũhonokia ndũkoragwo wa kawaida. Aca. Mũhonokerie wa Ngai rĩrĩa oka kũhonokia ndũkoragwo wa kawaida. Arahonokia ciana cia Isiraeli akĩninaga ciana cia Farao. Yes. Arahonokia mbũtũ ya, yake Ii. na thutha akahũra Fira, Firauni. Nĩgetha ciugo hinga yaciarĩrwo riũa-inĩ Ĩĩ. yongithagĩrio o kũndũ kũrĩkũ. Atĩ Ithuĩ tũraigua arahonokia akĩũragaga. Igua mũndũ wa Ngai mũhonokerie wa Ngai na mũhonokerie ũrĩa Ngai aroka kũhonokia bũrũri ũyũ ti mũhonokerie ũrĩa andũ mareciria aratwara ciana cia Isiraeli bũrũri ũrĩa amerĩire no agatiga era Farao ũhoro ũrĩa ngwĩka na ciama ciakwa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ cigũtũra ciririkanagwo na nĩkĩo guoya ũrĩa ũraguoyohio naguo nĩ ũgũkorwo wĩ wa gũtũra mũndũ wa Ngai guoya ũrĩa maraguoyohio naguo ũgũkorwo wa tene na tene tondũ nake Ngai mawĩko marĩa egwĩka megũkorwo me ma hinya mũno. Ah, ndĩrenda gwĩkĩra hinya rĩandĩko rĩu mũtungatĩri athoma. Ĩĩ. Ũngĩthoma Samueli wa kerĩ rĩ Ĩkĩra. Samueli ikũmi wa na kerĩ. ithano rĩ Samueli wa kerĩ yaku ndundaunirũndĩte eh, yakwa nĩ ya gĩthweri. Gũkũ nĩ Tũkwenda gĩkũyũ ya Gĩkũyũ. Ĩĩ. Ya Gĩkũyũ nĩyo tũgũthoma. Gũkũ nĩkuo tũgũthoma ya gĩkũyũ na nĩ gũkũbatara gĩkũnjo kĩnene mũno. Nĩ tũrĩ gĩkũnjo. Ĩĩ atĩ Samueli wa kerĩ ikũmi na ithano Samueli Eh. Samueli wa kerĩ Ĩĩ, 15 nĩguo 15 ehe 31. 31. Ĩĩ. Nĩ arakinyire handũ Daudi mũndũ wa Ngai araguoyohio mũno. Nĩwe ũyũ. Ĩĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Eh. Na rĩrĩ Ĩĩ. hĩndĩ ĩrĩa Daudi amenyithirio atĩ Ahithofeli Ahithofeli ĩĩ, nĩanyitanĩire na Abisalomu nĩ anyitanĩire ĩĩ, akĩmũkĩrĩra akĩhoya atĩrĩ Daudi rĩu nĩwe ũrahoya. Yes. Ehe. Mwathani ndagũthaitha Mwathani ndagũthaitha ũgarũre mataro mothe ma Ahithofeli Ehe. ũmatue ũrimũ. Ehe. Nĩ ũranyita? No igua? Ĩĩ, ũmatue ũrimũ. Ĩĩ. Rĩrĩa Daudi akinyire igũrũ Kĩrĩra. wa kĩrĩma kĩu harĩa Ngai athathaiyagĩrwo agĩtũngwo nĩ Hushai mũrata wake mwĩhokeku. Bas. Hushai arĩ njorua ya gũikia mĩguĩ Nĩguo. nake ehumbĩte nguo ndembũkangu na akeitĩrĩria tĩri mũtwe. Rĩu haha 31. Ĩĩ. Rĩrĩa Daudi aiguire Ahithofeli nĩaingĩra ndundu-inĩ ya Abusalomu Yes. mũrũwe Akĩmũkĩrĩra. Rĩrĩa aiguire nĩ harĩ na andũ Ahithofeli Yes. arĩa maingĩraga ndundu-inĩ mũndũ wa Ngai na mataro mao nĩ makũraga. Oh yes. Makũnina. Mataro mao nĩ makũnina. Nĩ ta rĩrĩa ndungata ya Ngai Danieli ũrauga atĩ nĩ harĩ na arathi Yes. nĩ Ahithofeli Ni mũndũ wa Ngai mokĩte kũraga andũ ngoro na meciria na mĩĩrĩ. Nĩ gũthũkia nĩ kũhukia. Maandĩko marauga rĩrĩa Daudi aiguire nake akĩhoya Ngai atĩ mataro ma Hithofeli, tondũ Hithofeli ndangiuga wega. Hithofeli aingĩra thĩinĩ wa Abusalomu, ũngĩthoma hau wone Abusalomu maũndũ marĩa Hithofeli amwĩraga eke marĩ maũndũ ma kũgayagaya, marĩ maũndũ ma kũnina. Maandĩko marauga nake Daudi akĩhoya Ngai Yes. atĩ maũndũ maya ma Hithofeli rĩu acemanĩtie na Abusalomu marotuĩka ũrimũ. Maratuĩka ũrimũ. Marotuĩka ũrimũ. Yes. Mũndũ wa Ngai, mahoya marĩa tũhoirwo moru bũrũri Marotuĩka. marotuĩka ũrimũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maũndũ marĩa ta nyũmba yaku warĩrĩirio na ta bũrũri twarĩrĩirio na ta mawĩra-inĩ twarĩrĩirio nĩ Ahithofeli, Ngai aromatua ũrimũ. Oh yes. Mahoya mau mao matikanarũgame Amen. thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maũndũ mau merĩtwo nĩ megwĩkĩka no ũrathi ũrĩa ũtarĩ ũtaumanĩte kwĩ Ngai, Ngai aroũtua ũrimũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ahithofeli Yes. akĩrĩire nĩguo anine bũrũri. Nĩ harĩ andũ mokĩrĩire tondũ wa maũndũ ma ũguo twathoma thĩinĩ wa ibuku nĩ tondũ wa maũndũ mao nĩmo matũmaga marathe maũndũ ma kwĩguna. Ngai arokĩra. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Na atue mahoya ma ũrimũ nĩguo mahoya na kĩoneki kĩa Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, mũndũ wa Ngai, kĩrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai agĩũka gũcera ndatũroragĩra maũthĩ maitũ. Agĩthiĩ gũcerera Aburahamu na mwarĩria ũhoro wa kũnina Sodomu, mũndũ wa Ngai, Aburahamu nĩ amũcokereire. Oh yes. Ũngĩkora mũndũ ũmwe ambĩrĩirie andũ aingĩ, no Actually. ndĩrenda ndũgame haha mũndũ ũmwe, atĩ ona Kenya kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũmwe mũthingu, Amen. mũndũ wa Ngai Danieli, Arotũigua Ngai. Ngai nĩ agũtũiguĩrĩra tha. Kĩgongona nĩ gĩkũrũgama. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrahoya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, atĩ tũrĩ haha angĩ tondũ ndegũtũrorera maũthĩ, arore Danieli, auge nĩ tondũ wa Danieli mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ guoko gwakwa nĩ kwahera igũrũ rĩa Kenya. Amen. Kwa ũru. Amen. Tondũ wa ndungata ya Ngai kuma mũciĩ ũrĩa wa Kawangware Joyce, Kawangware nĩ ndamĩiguĩra tha, nĩ ngũcukana ndĩmĩhonokie. Ũcio nĩwe Ngai witũ. Amen. Ngai witũ ti wa kũguoyohio. Ti wa kĩherithanio. Ngai witũ ti wa kĩherithanio. Ngai Ona witũ nĩ Ngai ona wa tha. Ndonagio harĩa ekũgera. Ngai witũ nĩ Ngai wa tha. Na ũmenye Ngai nĩ mũthuri Danieli, na nĩ very nĩ faithful rĩ. Ta menya Ngai he ciugo tũthomire tũtananjĩrĩria, atĩ erire Isiraeli, rũgamai o ũguo. Ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa Ngai, ona ũngĩboci Ngai aingĩrĩre, ndangĩingĩrĩra. Ũngĩanjia kĩũndũ na ti kĩa Ngai, gĩgagũconora wĩ wiki. Kĩgongona kĩrĩa gĩothe kĩrekwo na ti kĩa Ngai, ũgũtigwo wĩ wiki. Na nĩgetha wĩtĩkie maũndũ marĩa mũndũ ekaga mataimanĩte na Ngai ndamabuataga rĩ, ta tũthomere o rĩngĩ wega na ũgerie kũmenyerera muoyo wakwa ndũgathome ningĩ na gĩcaci mũno. Ona ndiramenya ngĩthoma na gĩcaci niĩ nĩ kũmenyera. Ah, ona tũtaramba gũthoma rĩ, nĩ Ezekieli 13 ithatũ. Anjia hau ĩmwe. Mũtikariganĩrwo gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ, na ũmũthĩ tũkire o kwaria ũhoro wa Ngai. Wa Ngai. Ĩĩ, tũtinoka. Na nĩ wĩkĩte wega nĩ Yes, gũtĩithia. Tũtinoka kwarĩrĩria ũndũ ũngĩ, na nĩkĩo ndĩramwĩrire mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, twendaga o kũgathĩrĩria Ngai. Amen. Na nĩ ngwenda Joyce mũkage kaingĩ. Amen. Mwĩna John. Amina. Ona no tũmĩtue program no athikĩrĩria, nĩgetha ona tũgĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, na tũheo mũthamaki mwerũ rĩ, nĩ tũgwaka kwĩra andũ ũrĩa twaririe na mabuku marĩa twathomire. Tũkĩmaririkania, tũkĩmeraga ũrĩa Ngai ekĩte. Nĩ Ezekieli 13, kwambĩrĩria mwera uga atĩrĩrĩ. Nĩgetha andũ magĩe na thayũ na mamenye guoya ũrĩa magũrĩte rĩ, tondũ ũtũthomeire kũrario na mĩhehu, andũ othe nĩ magũrĩte guoya. Ũndũ ũrĩa Ngai atoigĩte ndũgwĩkĩka, no ũrĩa Ngai oigĩte Amen. nĩ ũkũhinga, na megũkũrana anabii aya atĩ atia Ngai ta thoma maigue. Ezekieli 13 ĩrauga atĩrĩrĩ, kwambĩrĩria hau ĩmwe: Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rathĩra athuri a Isiraeli arĩa anabii, marathĩre na wĩre acio marathaga. Tamba ngũrie, Isiraeli kwarĩ na anabii igana magana mau Ĩni. mana? Ĩni. Na no ũmwe warĩ na ũhoro wa ma, Mikaya wa Imura. Ĩĩ, nĩguo. Athuri karĩa kagũthirwo Ĩĩ, rũhĩ nĩ kagũthirwo kũrathĩra rũhĩ. mũthamaki. Ĩĩ. Thoma. Ĩĩ. Ũguo no makorwo marĩ aingĩ, no ũkorwo nĩ mũndũ ũmwe wĩna ũmwe ũhoro tu wa ma. Ona ũrĩa ũtoĩkaine. I tell you. Mũrũ wa mũndũ, rathĩra athuri a Isiraeli arĩa anabii, marathĩre na wĩre acio marathaga o mohoro ma kuma ngoro ciao mathikĩrĩrie ciugo cia Mwathani. Atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai ekuuga ũũ: anabii arĩa irimũ ona arĩa marũmagĩrĩra mwĩĩro wa ngoro ciao na matirĩ ũndũ maguũrĩirio, kaĩ marĩ kaĩ marĩ thĩna-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ me mwĩrĩ ũguo watho moiga atĩrĩ, arĩa marathaga ndeto ciao. Kwĩ ndeto cia andũ nĩgetha wone ũndũ ta rĩu tukati short hanini. Nyitĩrĩra hau mbuzi. Na ngũthi kahora tondũ njĩrire thiĩ kahora, ndirahĩkwo nĩ mũndũ. He handũ tũrarĩ na ndĩrera mũndũ wa Ngai, he handũ tuma na ndeto icio ndĩraciaria kanitha-inĩ, tũkĩhoera mũndũ fulani nĩgetha one gĩtĩ rĩ, tondũ ũndũ ũrĩa ũtaimanĩte na Ngai nĩho njugire ndekũuma thutha na, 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 na kwĩgũgũma gwaku gũtigũtũma Ngai atuĩke ũndũ-inĩ ũrĩkũ. Tũkĩhoya mũndũ ũcio nĩ ararathire na aragũthũka na kĩgũthũko kĩnene mũno, araiga, "Nimeona mkono, nimeona mkono wa Bwana." Atĩ Rima. Kabisa. Rima. Rima ya andũ. Yes. Yes. Araiga nĩ ona guoko kwa Ngai gwĩ kĩondo-inĩ. One tũramba tũrorania, tũrarĩ na mũini kadhaa, aranjũria rĩu kwaria marĩ waigua nĩ mũtũhenagia rĩ guoko na Musa erirwo ũngĩnyona. He hĩndĩ Musa atamanire kuona Ngai. Erirwo atĩa? Gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona eke atĩa? Atũre. Atũre. No nĩ ngũhĩtũka ĩ wone mũgongo. Mũgongo. Nĩ ũkuona thaa ici mbuzi twĩ haha kĩũtheri kĩngĩũka tuone karatu ta karĩa kaimĩrire mene mene teken gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo interview-inĩ ĩno tũngĩgũithi kamera ciaku tũkĩũra guoko kĩara kĩaima kũ no ũyũ aronire guoko gwĩ kĩondo-inĩ ndiũĩ kana nĩ ũthamaki wa mũndũ ũcio gũtũra mũno kana gũthira no no mũthĩ ũyũ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrakwĩra nĩ tũkũmũcaria njĩre guoko kũhana atĩa kwa Ngai aronire guoko ĩ mũndũ ũcio angĩkaga kũingĩra na aramwĩrire nĩwe ageka atĩa agathamia kanitha kana nĩ kwehera akehera itũra tondũ aramwĩrire nĩ ndona guoko kwa Ngai kwaingĩra hau mũndũ nĩwe tũtigũgĩtindĩrĩra hau anabii aya mahana pacuri rĩ enderea ũgũkinyĩte ithatũ Ĩĩ, nĩngũthomete ithatũ Ĩĩ, maragia No tũrathoma mwĩro inya wao, Ĩĩ. twĩ inya andũ a aya a Isiraeli anabii acio anyu mahana o ta mbwe itũraga maganjo-inĩ Atĩrĩrĩ, mũticokereirie kana mũgathinga mĩanya kũrĩa rũthingo rũmomokete, o na kana mũkarigicĩria nyũmba ya Isiraeli na rũthingo nĩguo mũkahota gwĩtiiria mbaara mũthenya wa Mwathani wakinya. Ithathatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, cioneki ciao nĩ cia tũhũ, o na morathi mao no ma maheeni. Anabii acio mamwĩraga, 'Mwathani aroiga, o o rĩrĩa atarĩ mwathani ũmatũmĩte, na makehoka atĩ ciugo ciao nĩ ikũhinga. Ũguo nĩ kũrĩ andũ metũmĩte na makaiga nĩ mwathani ugĩte Matarĩ atũ. Yes. na makehoka ciugo ciao nĩ ikũhinga. Yes. Rĩa hau hangĩ haroiga atĩrĩrĩ Harauga atĩrĩrĩ. nĩ ngũmagarũrũka Nĩ ndĩrame- nĩ ndĩra- nĩ ndĩrakĩmera atĩrĩ cioneki cianyu rĩ githĩ ti cia tũhũ morathi manyu rĩ onamo githĩ to ma maheni ona gũtuĩka mugaga atĩ nĩ ciugo cia cia mwathani o rĩrĩa niĩ itarĩtie Ĩĩ. athikĩrĩria Ĩĩ. tũthiĩ na mbere mwathani mwene hinya wothe akiuga atĩrĩ mwathani mwene hinya wothe egũkiuga ũũ tondũ nĩmũhe nĩmũheanĩte ciugo cia maheni na mũkaheana cioneki cia maheni ona niĩ nĩngũmũgarũrũka nĩ niĩ mwathani ndoiga Nĩkĩo ũguo. tũkire kuo. Ũrathaka na Nĩguo. kũgarũrũkwo gathuri kũgarũrũkwo nĩ Hau. kĩndũ kĩritũ mũno njoithi Nĩguo. Ĩĩ. ta rĩu mũke haha ndĩmũgarũrũke Ndimũĩ. Ĩĩ. ona njenje kũmwĩra rĩu maũndũ macio mũraria rĩu nĩ ma maheni na mũtikamarehe gũkũ rĩngĩ Nĩguo. rĩu rĩ ithuĩ mũtirakĩona raini Ĩĩ. Ngai amũrathime Atĩ cioneki ciao nĩ cia tũhũ. Cia maheni ngwĩrirwo na kũngĩgakora mũndũ ũraringa ciama gũkaura mbura ya mandathi kwĩna ng'aragu na nĩkĩo irio ihoyagĩrwo Yeah. Cioneki. Na hangĩkorwo he kĩndũ kĩũru mwathani twehererie ici nĩ cia mwĩrĩ tũhawa cia roho mũtheru Nĩguo. tũgĩcirĩa citũteithie mĩĩrĩ ona ngoro. Nĩguo. Ĩĩ. Ona ciugo ona kiugo gĩathi kĩaheanwo wakĩigua kana kĩaheanwo nĩ mũtungatĩri wa ma wa maheni amba ũkĩhoere onawe tondũ nĩwe ũrakĩrĩa nĩgetha gĩgĩthiĩ thĩinĩ waku Gĩgũteithie. ũmenye kana nĩ kĩama kana nĩ kĩa maheni. Nĩguo. Tondũ ona irio cia kiugo no igũthũkĩre ũngĩrĩa irio njũru. Oh, yes. Wrong food. Yes. Nĩ ikũrukũ destroy. Ona maandĩko makiugaga ona rĩrĩa mũrathiĩ maruga-inĩ mangĩ umaga nyũmba ũrĩte. Nĩguo. Nĩ ũrathoma hau? Ĩ? Ĩĩ. Ĩ. Tondũ ng'aragu. Mũndũ nĩ ambage kũrĩa gwake. Yes. Tondũ ngũthiĩ ngũmene. Wekĩrĩrwo irio mwaninĩra. Nĩguo. No korwo nĩ ngũkĩte ndĩ ndĩ mũhũnu ndingĩgĩire na thirĩ. Ndirĩ na thĩna. Spiritually gĩtaũkaga atĩ nĩgetha tũhote kũiguithania hamwe kũiguana na Kristo. Ĩ, tondũ ng'aragu nĩ ĩtũmaga mũndũ morano na Kristo. Ti ya roho ya mwĩrĩ. Nĩguo. To arĩa maandĩko maigaga andũ arĩa marutaga wĩra kĩgongona-inĩ nĩ marĩage ũkũ. Ti Yes. kũrĩa kĩroho. Yes. Nĩ irio. Yes. Nĩ irio. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga rĩu ndĩrenda mũthiĩ. Amen. Nĩ twarĩkia ũhoro. Njigua ĩ matũ. Na ndindĩkwo ĩkĩ. Ĩ magũrũ. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ. Kwarĩtio na ikĩro nyingĩ na mbũra matũ no kũra. Nĩguo. Gũgekwo sijui whatever. Yes. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe njoithi na nĩ ũngenagia mũno na ndũmenyaga. Nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩguo. No no ũhoro ũcio mwarehe haha. Nĩ kuonekane mũndũ ũngĩ ũkuoya guoko na igũrũ auge nĩ ararĩtie ũguo. Apachuri. Ĩyo na ndaugĩte ũguo. Aya maragĩthire kwaria ũhoro ũcio na ndĩrawarĩtie. Ndũrawarĩtie we. Amena. Warehwo nĩ mũtungatĩri John na mũtungatĩri Joyce. Ũndũ ũrĩa ngwenda Nĩ ngwenda mũheane namba cianyu cia thimũ haha. Amina. Joyce, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya ũhoro ũcio makĩria. Nĩ Makĩria. kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo ena igongona rĩa mwana no ende mwana wake ahoerwo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mũrwaru thibitarĩ, Nĩguo. John, na no ende mũthiĩ hau mũigĩrĩre mũrwaru ũcio moko. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũtwarwo kwao kũrĩ aciari nĩgetha marutĩrwo igongona rĩa kĩrathimo kĩa mũciĩ. Amina. Kamekũhũrĩra thimũ. Nĩ nĩ ma. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũnyue tũmaĩ ta tũtũ nĩgetha one kĩrathimo na thimũ-inĩ yake ĩna maya Merĩ. kana ngiri Amina. na nĩ arenda John anyue tũmaĩ kana Joyce anyue tũmaĩ ũreciria cikũgera kũ andũ aya nĩ andũ ogĩ nĩ moĩ kũrĩa irathimo ciumaga Joyce Amen. na Joyce yũkage Nĩ ndiũkaga. Ciugo icio nĩ waigua ciĩna wogerereki atĩ Ah, Pashuri nĩ marĩtie mũno bũrũri-inĩ. na we nĩwaigua ũrĩa matomithio magĩtagwo andũ aguoya kũndũ Na guothe nĩ- Na nĩ ngũmagarũkania ciugo niĩ icio. gũkĩrĩ andũ ngwanjia gwĩtaga pachuri kuma ũmũthĩ na nĩwe niĩ ndirĩ rũciũ Ĩĩ, wekũhũrĩra njĩre we pachuri anjũrie pachuri nĩ kuga atĩa ndĩmwĩre Nĩguo. Ĩĩ, tondũ nĩ twendeirio guoya mũno Na tũkamaka. Tũkahenio mũno. Tũgĩtiriha rĩ nĩgetha heane namba rĩ. Reke njuge kĩrĩa gĩothe kiumanĩte na kanua-inĩ ka Ngai gĩtikamũcokerera gĩtahingĩte. Nĩguo. Na kĩrĩa kiumanĩte kanua-inĩ ka mũndũ gĩgatuĩka o tũhũ mũtheri na gĩtigwo gĩtarĩ kĩa Ngai. Ũguo andũ metĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai. Bũrũri Amen. ũrabatara mũgambo wa Ngai. Nĩ tũiguĩte mĩgambo mĩingĩ. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mbara itũ ĩna Ngai. Na gĩtama gitũ kĩna Ngai. Tũtigetigĩre na ndũkaguoyohe. Etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka. Amen. Na ũhotani nĩ witũ. Amen. Na ũhotani nĩ wi. Nĩ witũ. Amen. Amina. Aria ciugo igĩrĩ. Hey, mũtungatĩri Dan. Yes. Ngai witũ rĩrĩa oka. Ũguo nĩ nduĩkire mũtungatĩri. Ndũĩ Tondũ nawe wĩna nĩ ũhoro wa ũragĩchagua Ngai. maandĩko Yes. mũno. Wĩna ũhoro wa Ngai. Yes. Wĩ mũndũ wa Ngai. Arereirwo gatũ ũyũ. Nĩ ma. Rĩrĩa oka apacuri mamenye okaga na hinya Oh yes. wake. Ndĩmwĩtaga a man of full package. Yes. A man of Full package. Ndendaga na ndacaragĩrĩria ũteithio kuma kwĩ mũndũ rĩrĩa Ngai witũ oka. Na nĩkĩo arakua mbũtũ ya Isiraeli ĩ ng'ima hamwe na indo ciao ciothe, akamera kũrĩa ndamwĩrĩire kũu nĩkuo ngũmũtwara. Gũtiramakania kĩrĩa mũkwaga haha thaa ici tũragĩthiĩ bara-inĩ, atĩ ona mwaga irio he ũndũ ũgwĩka. Yes. Tondũ niĩ ndĩ Ngai. Ĩ nĩ ũhoro Na wa- ndũngĩnjĩkĩra mathabu. Ngai witũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndegwĩkĩrwo mathabu. Ngai witũ thĩinĩ wa mĩciĩ na maũndũ ma andũ a Kenya ndegwĩkĩrwo mathabu. Tondũ nĩ Ngai wĩna ithabu rĩake. Na ndĩrenda njuge atĩrĩrĩ, tondũ no nginya ndathĩre mũciĩ ũyũ. Oi Ngai. Ĩ Atĩ nĩguo. Ngai ena ithabu rĩake tondũ wa ndungata yake Danieli. Amen. Ngai ena ithabu rĩake tondũ wa mĩtambo ĩno. Ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩkĩo kĩigaga. Oh yes. Ena ithabu rĩake. Ĩ nĩguo. Na ithabu rĩake nĩ rĩigaga. Amen. Uga amen mũndũ wa Ngai. Amen. Ithabu rĩa Ngai nĩ Hallelujah. rĩigaga. Ĩ. Ahithofeli, Ĩ. Aashuri, Apachuri. Apashuri othe Ĩ. thĩinĩ wa bũrũri Nĩ andũ a maheni kũndũ guothe. na mamenye rĩ Ĩ. Ngai witũ Ĩ. nĩ eigĩire gĩtama gĩake. Amen. Ngai witũ Ĩ nĩguo. nĩ eigĩire ithabu rĩake na ithabu rĩake nĩ rĩa ĩ na amen. Nĩ na amen. Amen. Ithabu rĩa Ngai witũ nĩ na amen. Amen. O kũrĩa ũngĩkorwo Ĩ. we ũratwĩrorera ithabu rĩa Ngai Ĩ. nĩ ĩ Na amen. na amen. Na amen. Nĩgetha njokerie ndungata ĩno ĩhoe nĩgetha mĩtambo ĩno ĩthereme mũno tondũ gũkũ nĩ kwa Ngai he ciugo ũyũ atatigaga Ĩ. atĩ mĩtambo ĩno nĩ ya kũgathĩrĩria Ngai mĩtambo Ĩ. ĩno nĩ ya kwaria ũnene wa Ngai Ĩ. nĩ ngwenda ũ underline ciugo ciugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ atĩaga arĩa mamũtĩaga Yes. Ngai nĩ egũgũtĩithia Amina. tondũ wa kũmũtĩithia Amen. nĩ ndĩaga arĩa mandĩaga nĩ maandĩko nĩ thimũ Amina. wa thimũ Ĩ. I honor those who honor me Oh, na tondũ yes. wa mĩtambo ĩno gũtĩithia Ngai Ĩ. ndũrabatara apacuri moke makũhũrĩre kakara nĩgetha warame mũno ũrabatara gũtĩithia Ngai Amen. agwathanĩre kuma ng'ongo na ng'ongo Amen. mathwo merwo rorai mĩtambo ĩyo kwĩna ũndũ wĩkuo Amen. niĩ ngũheana namba yakwa nĩgetha tondũ ndĩrona Ĩ. nĩ warĩirwo raini hati itherũ Ĩ, hena nĩguo. raini harĩa Ĩ, kona hena nĩguo. ndungata ciarĩte raini Ĩ, nĩguo. na tondũ tukiumĩte haraihu ambakũ nĩ kũrĩ kamwene ambakũ Ĩ, nĩ ĩ, tondũ nĩguo. tũkĩrĩa na gũkũ Tumĩte Naikuru kũnene. tumĩte kũnene Mĩaka mĩingĩ. niĩ njĩtagwo Pastor Joy Yes. na no wega ona nĩ gũ subscribe Ĩ. YouTube ũkore Yes. nĩ hunjagia ũtukũ nĩ hoyagĩra Yes. andũ ũtukũ Yes. ikũrũka hau wone ũrĩa njugaga Ĩ. na ndĩ mũtungatĩri wa Kawangware nĩ niĩ mũtũmwo kũu Ĩ. nĩ kũrĩ kũrĩ andũ matũmagwo Ĩĩ, ũgakora nĩguo. mũndũ atĩ nĩ mũtungatĩri na ndarĩ harĩa atũmĩtwo Ĩĩ. nĩ ndũmĩtwo Kawangware Ĩĩ. kũhe andũ ũcio ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma Yes. rĩu ũngĩũka kũu nĩ ũkũngora nayo Yes. namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 Yes. 59 Yes. 88 Ĩĩ. 28 Yes. na he ũndũ na ũrathime mũndũ ũyũ mũno ti andũ aingĩ meraga andũ he mũndũ ũngĩbatara gũkũhe tũmaĩ Ĩĩ. nĩ atwĩtĩria tũmaĩ Ĩĩ. nĩ tũrĩetĩkĩrie nĩ kũhũthĩra thigino na ndĩtũthũkĩre Ĩĩ. tondũ ona tawe no ũgũgĩtũgũrĩra kanyama twarĩkia kuma haha Hatirĩ na na thĩna. hatirĩ problem Ĩĩ nĩguo. rĩu ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ĩkũruta nyambura wa mwangi 0726 26 Yes. 59 Yes. 88 88. 28 Yes. ona ũnjũrie kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũhoro ũyũ Ĩĩ. tũkindĩre mũno Yes. na ũgĩe na thayũ Yes. bũrũri ndũrĩ na thĩna Yes. wĩna mwene guo Amina. Amen. Amen. Ĩĩ. Amen. Ngai akũrathime mũndũ wa Ngai Ĩĩ. ona mwĩroreri witũ na mahinda mau ũgũkorwo ũkĩrorera na ũrĩa wĩ online Ngai witũ akũrathime mũno Ĩĩ. na niĩ njĩtagwo mũhunjia Yes. Njenga wa Wakaba Ĩĩ. ndĩ itũra rĩa Kawangware Ĩĩ. nĩ hunjagia mabũrũri Tanzania ũguo East Africa Ĩĩ. Ngai nĩ ahingũrĩte mĩrango Ĩĩ. na nĩ tũgũkorwo na mĩcemanio tũkwambĩrĩria taũni Ĩĩ. Na mũico ũyũ wa mweri nĩ tũgũkorwo na mũcemanio Ĩĩ. Kiumia Saturday ya mũico Ĩĩ. ya mweri Yes. nĩ ũndũ wa kũgathĩrĩria ũhoro ũyũ mwega Amen. nĩ tũgũkorwo kũu twĩna ahunjia andũ a Ngai kuma Uganda na gũkũ Kenya Ĩĩ. nĩ tũrĩnyitanagĩra Yes. koguo nĩ ngũkũhe namba yakwa tondũ no ũkorwo na mũthenya ũcio wĩ taũni Ĩĩ. ũkiuge wĩingĩre Ĩĩ nĩguo. Bwana asifiwe Amen. nĩguo tũkĩgathĩrĩria ũhoro ũyũ Ĩĩ nĩguo. na nĩguo twenderee gũtũma Ngai witũ aconorithie thũ Amen. na aconorithie Apashuri Ĩĩ. na Ahithofeli Yes. menderee gũconoka Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. namba yakwa nĩ 0725 Yes. 389 Yes. 366 Yes. 0725 Yes. 389 Yes. 366 366. na ta mũhakwo maguta wa Ngai Ĩĩ. ndanĩrĩra Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. thĩinĩ wa mũtambo ũyũ Ĩĩ. atĩ we wĩikarĩte Ĩĩ. ũkerorera Ĩĩ. na ũgathikĩrĩria ciugo cia Ngai Amen. ciratuĩka muoyo kũrĩ we Amen. ciratuĩka hinya Amen. ciratuĩka kĩrahĩro Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. ndĩgakorwo nĩ tũhũ Amen. gũikara hau Amen. ndĩgakorwo nĩ tũhũ Ĩĩ. gũthikĩrĩria Ĩĩ. we wĩ mũrwaru Ĩĩ. we wĩ na maũndũ matiganĩte Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. aroka na hinya wake Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. arokuoya na hinya na guoko gwake kwa ũrĩo Ĩĩ. agũkĩrie Ĩĩ. na agũkinyie ciĩranĩro ciake Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. nginya rĩrĩa tũkuonana rĩngĩ Ĩĩ. ciugo mũndũ wa Ngai no ici Ĩĩ. atĩ bũrũri Ĩĩ. wĩ moko-inĩ ma Ngai Amen. na mathabu ma bũrũri Ĩĩ. nĩ Ngai wĩ namo Amen. mathabu matongoria Amen. kuma kwĩ governor Yes. kuma presidential Yes. nginya MCAs Yes. twarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. atĩ ithabu rĩu nĩ Ngai wĩ narĩo Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. namo magongona marĩa maragia kinyume Yes. na bũrũri wa Kenya Oh yes. twamatomithia Ĩĩ. twamarega Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. na atĩ gĩthurano gĩkĩ Ngai nĩ ekuonekana Ĩĩ. thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. namo maũrathi marĩa mothe mataumĩte kanua-inĩ ka Jesu Ĩĩ. kanua-inĩ ka Jehova Ĩĩ. nĩ ekũmahũgũra Amen. nĩ ekũmatua ũrimũ Amen. na arũgamie kiugo gĩake Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. twahoera mũtambo ũyũ Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. ũthereme Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. ũnenehe Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. wongerereke Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. Ngai atũme andũ mekũrũgamia thingo ciaguo Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Oh, Kristo yes. Amen. kuma ũmũthĩ kũrogĩa na ũgarũrũku Amen. kuma ũmũthĩ maguta marokwarĩrĩria mũndũ wa Ngai Amen. na arĩa mũrutaga wĩra nao Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. ĩmenyekane atĩ Ĩĩ. gũkũ Ngai ekuo Ĩĩ. na nĩwe ũkũrũgamĩtie Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen. twareana bũrũri moko-inĩ ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ĩĩ. in the name of Jesus Yes. twahoya na gwĩtĩkia Amen. amen and amen Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru na wothe mauge amen. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Shalom Hallelujah. Amen. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na njũkĩte haha nĩ ũndũ wa nĩkĩo kĩigaga family ndamwĩrire ndona kaũndũ kega nĩ ndĩũkaga ngamwĩra mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega tondũ nĩ tuonete andũ a gũtũnyitĩrĩra na arĩa makoretwo magĩtũrũgamĩrĩra kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Nao andũ acio nĩa? Nĩ kambuni ĩtagwo Rimavest. Rimavest nĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda na mĩgũnda ĩno ĩkũrĩa Malindi. Mĩgũnda ya Rimavest marendia mũgũnda ĩka ĩmwe na 50 by 100. Mũgũnda ĩka ĩmwe magakwenderia ciringi 350,000, ũkaruta deposit ya ciringi 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 3. 50 by 100 marakwenderia ciringi 99,000, deposit ũkaruta ciringi 25,000, balance ũkarĩha na mĩeri 3. Na in case no ũkorwo hihi balance no ũremwo kũmĩrĩha na mĩeri ĩyo 3 rĩ, no wĩyarie ũrahũra namba ĩyo ĩ hau thĩ ya Rimavest na ũkwĩrwo nĩ director mwenyewe. Ũndũ wa magegania mũno na nĩguo ũtũmĩte onaniĩ ndĩgĩre na mũgũnda through kambuni ya Rimavest kũu Malindi nĩ atĩ mĩgũnda ya Rimavest ndũramĩgũra tĩri mũtheri, ũrenderio mũgũnda wĩihũire matunda ma mangoes. Mangoes nĩ maembe. Mũgũnda ĩka ĩmwe ũrakua mĩtĩ 50 ya maembe ĩmĩhande, na mĩtĩ ĩyo yathondekwo wega na yarorwo wega, o mũtĩ nĩ ũraciara maembe 1,000. Maembe 1,000 rĩ, o iembe rĩ, ona ndũkĩrĩhe ciringi ngiri, ona ndũkĩrĩhe ciringi 10 kana ciringi 15 o mwaka, ndũraga ngiri ciaku 500 nginya 700,000. Ona ndũkĩrute ma kũrĩo nĩ nyoni, ũtigĩrio ciringi 300,000 kana 400,000. Kambuni ya Rimavest hĩndĩ ĩrĩa waruta deposit ya kũigithia, ndũkaigithie mũgũnda ũtarĩ na matunda, tondũ mĩgũnda yothe ya Rimavest nĩ mĩhande matunda. Ũka ũmũthĩ kana hũra namba ĩyo ya thimũ waranĩrie na director. Wenda kũigithia mũgũnda ĩka ĩmwe nĩ ciringi 50,000, wenda kũigithia 50 by 100 nĩ ciringi 99,000. Kambuni ya Rimavest nĩyo kambuni ĩrĩa iki ĩrendia mĩgũnda mĩhande kĩndũ kana mĩgũnda mĩhande matunda. Wĩyoere kagima rĩu o na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Actually plot cia mbere iria cirendio nĩ Rimavest cia 50 by 100 nĩ plot 40. Wĩyoere thaa ici o na ihenya citanahurio, ũgĩũka ũkore gũtirĩ. Nayo mĩgũnda ĩka ĩmwe ĩrĩa ĩho thaa ici nĩ ĩka 30, wĩhurĩrie ĩka ng'ima ta ũrĩa niĩ ndĩhurĩirie, ũgũre mũgũnda wĩna matunda, wanjĩrĩrie kuona baida hau hau. Ngai arokũrathima.